Nyabote tekere makere nahinya na duda dono edengerete koigwata ike karade niye huroke nonige done konyita Nyabate tekere makere nahinya na duda dono edengerete koigwata ike karade niye huroke nonige done konyita no haya Ederona Jesu no ajetenede quiero na moko na jera Namoko Joe Jeso akwano acheterere ahuro kiemade mode made na aje yawe motoya wehe nyage tomini ene Joe Jeso akwano acheterere na aje ewe moto Ederona Jesu no aje tere namoko
Inua sauti sema pale kilele namuona Yesu anafanya nini ananisubiri na mimi nifanye nini malize salama anikumbatie kwa mikono yake Asante sana, etagwo Dr. Sarah K. Mena Shata Tima, roreta gashobere. Enoguo niguo twambĩrĩria gĩthaa gĩathĩrĩrĩka na mũno harĩ Throwback Thursday. Karibu sana. Rĩu kuma thaa ici nginya cia thaa mũgwanja cia mĩaraho nĩ gĩthaa kĩa mcerere, tugana gĩthaa gĩa kũmatha, gĩthaa gĩa gũthũkũma, gĩthaa gĩa gũtukũra wĩra. Harĩa hothe ũrĩ, how are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa, mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo kwanyu kũhana atĩa. Nĩ ũrairie mwaki. How is your Thursday morning? Nĩ ũrokire kũmatha tugaitio naguo nĩ ithayo ici na ĩkorwo twacimatha tũcione. Twaciona irũmia moko, ciarũmia moko nake Ngai atũteithie gũciramata. Amen. Thaa inya mũthikĩrĩria ĩhandĩtwo wega na ndagĩka 24 na nĩ Thursday ya tarĩki 15 mweri-inĩ wa Januari mwaka nĩ wa 2026. Nĩ hĩndĩ mweri wa Januari ũkirie gũkinya gatagatĩ. Oi! Kagwĩre. Karibu sana tu live mwana Facebook page yetu itakuwa Inoro FM, Instagram Inoro FM _official, TikTok ito ni Inoro FM, X ni Inoro KE, nyodo timu ya YouTube channel ito ni Inoro FM, WhatsApp channel nayo itakuwa Inoro FM, thiemu na wa SMS thie kore kwa 22989 reke tumenyewe Thursday akwihana atia muthenya mwero kirathimo kero agitumike iganu gya kuraga ine thegio tukaga wa matha wokira rucini wakora wina hinya waku magara na kurangithia maguru maku thi iraga Ngai ine thegio ndukoragwo ari undu wa kawaida ti kwagirira aca ti guthinga tugane thana tuki wake na iria aturokageria arocine twako tunagitumike iganu gya kumwira ne thegio na karibu sana. Rĩu gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa mũthũkũmi, mũndũ ũrokire thoko-inĩ ũkĩendia kana ũgĩthogora, ndereba wa matatũ, ndonda wa matatũ, mwĩtagwo Kamagĩra, wĩ gathoko-inĩ gaku ũkĩendia waru, ũkĩendia nyanya, ũkĩendia mainabũ, wĩna meroni ciaku matunda ũrendia, wĩna makara ũrendia, nyanya gĩtũngũrũ. Gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa mũthũkũmi, hana tuga tũtikoinũka moko matheri. Karibu sana. Mũndũ na gatuka gake ũkĩendia cukari, ũkĩendia iria, ũkĩendia macani, na wĩ thĩinĩ wa nduka yaku wĩna kĩnyathi gĩaku, wĩna mbucarĩ yaku, mũkawa waku, atĩ nĩ hĩndĩ ũraharĩria tũboco twa ranji. Karibu sana. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ, nĩ gĩthaa kĩa mũthũkũmi. Asante.
na bereda ya muthikiriria niguo tweteke twira kana tweteke wira-ini reke twambe turingithie gifungo kigima kia rwimbo rwa Dr. Sarah K rwetagwo gacombere muthikiriria ate haria gacombere ndirona Jesu ajetereire ate ndekia rugendo ndarikia atire ndi mutorania. Good morning Kenya na kuraya na Kenya ni githaa gia thiririka. Nyabote tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikikade niye huroke no nige done konyita Nyabate tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikikana ni euroke no nigedo ne konyita no haya eterona Jesu no ajeterere quiero na moko na jera Jesu akwano ajeterere ahuro kiemadena mode made na aje yawe motoria wehe hinyage tomini ene jowe Jesu akwano ajeterere na aje ewe moto erona Jesu no aje tere namoko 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 Rĩu tũhana guo mũthikĩrĩria twetiare komatha twetiari gũthũkũma thoko itiganĩte kũndũ na kũndũ thoko ya Wangigĩ thoko ya Gaciĩ Dagoretti thoko-inĩ Uhuru Market Kenyatta Market Gĩkomba thoko-inĩ Muturo Market kũndũ gwĩtagwo Machakos bus station na Country Bus karibu sana Gĩthũrai thoko-inĩ tuko pamoja Kawa West Wendani Sukari mwena wa Nyĩrĩ thoko-inĩ stage ya Kĩanda stage ya Gatagatĩ Karati na thoko-inĩ Nyandarua County mwena wa Nyahururu karibu sana. Yes
Rĩu kuma mũthikĩrĩria nĩ gũthũkũma ũrĩa kwagĩrĩire njĩtagwo o Wakarĩndĩ na niĩ ndĩ mwega. Wakarĩndĩ nĩ wa Ndeithi, Ndeithi nĩ baba ngetwo ngamenyererwo angareithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo ndoka tũthũkũme indo irũmie moko. Ona niĩ ndoka tũthĩrĩrĩke Wakarĩndĩ tũikaria mũthikĩrĩria tũmwĩkĩre morali ũrĩa wĩ wĩra-inĩ agĩe hinya na arĩa mekũmboeka mangĩthiĩ ũguo mamboeke me wĩra-inĩ rĩ tũmekĩre morali na mũndũ ũtarĩ ũrona ha kũroka bandũ rĩ tũkorwo twĩ nake tũmwĩre nĩ gũkwagĩra nĩ gĩkwĩiga ithe tiguo. Good morning. He mũndũ ũtaga wĩra wa mwako harĩa ararĩ saiti rĩ saiti nĩ hinge ararigwo n'ũngĩ ũgwaka one handũ angĩroka ũĩ atĩa nĩ gĩkwĩiga mũndũ wa baba. Very good. Rĩu kũrathiĩ atĩa gũtirĩ na ũru rwaka gwĩ thayũ nimelala sawa. I am fresh. You are fresh. I can see. Thiko ici rĩ wĩna resolution cia mwaka mwerũ wana nĩ warata mamenya nĩ mwerũ ũyũ nĩ mwerũ ũyũ. Look at me very fresh ona titare mayo yani ndeti yarĩ kũmatha wega rĩu hana indo cindegire mwaka ũyũ no tondũ Ngai ekuo itikũndega ithatiguo ngũcimatha ndacimatha ndĩcione ndaciona irũmie moko ciarũmia moko nake Ngai andeithie gũciramata kamũciĩ kega ndĩriragĩria kanyũmba kega ndĩriragĩria maũndũ mothe mega nyonaga mũthuri mwega wĩriragĩria mũthuri mwega Wakarĩndĩ wĩriragĩria mũthuri no akũramatwo. Ageithio sana nĩ rĩrĩ chairman mũcina wa Chemist Water mũtambo-inĩ. Januari nĩ ritũhire ĩno rĩakwa tarĩki 15 na tũrona ta mweri wa gatatũ. It is only 15th. Niĩ nyona kabangĩre Januari ĩngĩkorwo na thikũ 28 itiguo February rĩ yo ici cia Januari ĩkĩhanaga tarĩ mĩeri ĩtatũ thĩinĩ wa ũmwe. Arafu ũyũ ndiĩ kana riũa mani marakana tarĩ mariũa matatũ hamwe irahĩte nĩ thinacara rũcinĩ riũa rĩ nja wacire ndamboekera atĩ haha tondũ ndakinya ndagĩka nini mbere na harĩa arubajiri ndathiĩ na harĩa ndeceta kariũa kanjina ecirie ngiuma hau ndĩrona tarĩ kũinũka tarĩ ithaa rĩa kũinũka. Mũndũ aragĩakia AC ngari-inĩ nĩ ũrugarĩ no rĩu ndirĩ na gĩa gwakia. Ngũmenyaga nĩguo kuga wakiuga atĩ nĩ ũrakia AC wamĩta AC nĩ ũrenda njakie kĩ no kaba wewe na gĩa kũhoria gĩa gũkũhoreria rugarĩ. Ngũmenyaga nĩguo kuga kamonde rĩ nĩ fact nĩ ũcoka thiĩ ndĩnaguo ũroigua supa metoro ĩna AC na gũkũ thutha kwanja rĩu ndangĩinũka ndĩraikara handũ ũngĩthiĩ ũhĩtithanie wĩikara gĩcicio-inĩ gĩcicio-inĩ mathaa mũgwanja he mwena ũrĩa mbathi ĩtendagwo ikarwo waikara mwena ũcio rĩke ngwĩre ũgĩkinya Utawala kana matatũ Nissan he mwena ũrĩa riũa rĩkoragwo rĩringĩte ũrokorwo ũrauma Nyĩrĩ atĩ wathiĩ weingĩrithia 20k sako no menye nĩ wona harĩa ngari ĩkoragwo ĩpakĩtwo yatua gũthiĩ rĩ mwena ũrĩa uma na riũa rĩ nĩguo gĩaga kĩruru ũgacenjania Januari no Ngai nĩ tũrorete tondũ kwĩna maembe mareke ngwĩra marateithia Jesu maroka wega nĩ ũndũ wa kajuici kana warĩa kĩmwe thate ũroikara matatũ-inĩ ta rĩu ũcoke mũndũ ũrĩa ũikarĩte hakuhĩ na gĩcicio rĩ arenda gũkĩhingũra na pneumonia na kana kamzae na kamzae ana wathi kana we utuge we ndirica-inĩ nĩ ũigua kũhingũra no ũyũ wĩ haha na gĩthũri nĩ wa gĩthũri mũthuri wa gĩthũri amwĩra hingũra uga hinge gĩcicio akorwo ka kiriniki Kenyatta na kũmumania ũngĩkwanĩrio rũgano rwa matatũ na mabathi rĩ ũtikorwo rwĩ rũhoreru no Ngai arĩ otha rĩu we nĩ ndũrĩ na experience ĩyo aca ndĩnayo gũkĩaga nĩkĩ warĩ ya mũico wakuĩtwo nĩ matatũ rĩ Wakarĩndĩ nĩ wamenya ũrathekereire na atwĩkĩre nyaga tũikarĩra nduthi nawe ũranjĩra rĩrĩa njĩrĩga gũkuo nĩ nduthi ndamenya niĩ ngĩaga kũnjika ngua mũthenya ũmwe na nduthi maikarĩire nduthi waiguaga ta wĩ burenda-inĩ
Aikio kule. We nduthire wikari. Wigua ata we blender thiini. That is serious. Yeah? I was serious. Wakuitwo nĩ nduthire. Rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo twaina Kĩrĩnyaga. Mbere ĩyo. Ndĩna mĩaka 3. Nduthi ũtarĩ waikarĩra. Nĩ kwaga rĩrĩ. Harĩa hagũthiĩ na nduthi. No kĩrĩ na ngari. I understand. Not really. Nĩ kwaga agency ya gũkuo nĩyo. Ti gũthũra. Wanyita? Okay, ndũngĩ understand we. Ndĩ understand indo. Nĩkĩ? Ũndũ wa mbere ndĩrakũiyendire mũthii. Nĩ haha mũciĩ. Mũciĩ tukasa. Tukasa Rwaka. Rwaka Nyeri. Nyeri Embu. Na Nyeri nduthi na nduthi. No anyita so no njage rĩrĩ no njage gĩtũmi gĩa gũkorwo ngĩka atĩa. Ti atĩ nĩ kĩ kana kĩ na ndũkangue na kĩrĩa. Nduthi ĩtagwo mbũri. Ĩtagwo mbũri. Andũ gĩtwo peng. Ĩtagwo mbũri nĩ kĩ? Tondũ nĩ ĩhana kũnyita matũ ma mbũri. No ta gĩbũri. No ta gĩbũri. No ta kĩgondu. Alafu bado rĩ ndwendirio mũhũthũ. We no ũrĩhio goro. No hana. We nduthi wa Karende nĩ ũkũrĩhio goro. Aingĩrire nduthi rĩrĩa twarĩ nawe Kĩrĩnyaga ĩigua kagamba. Gakĩoya ũũ. Ndathiĩ atakuĩte. Ngoni igĩrĩ cia mũcere. Ĩigua mũndũ wa nduthi anjũria kau nĩ kagana. Na nĩ watũmire na niĩ ndĩhio igana. Niĩ itaikarĩire nduthi ĩyo ndarĩhĩtio 70. Ona tigana mbeca kagana kiro. Mira ongerera gakumi. Kagana-inĩ. Wakĩihũrire gatuthi-inĩ kau gĩkaiguĩra tha. Ngwĩciria kũiga thĩ athire service. Gatingĩcokio ngĩ. No na maũndũ ta macio no matũme. Ĩkinya kwĩyambatia nduthi-inĩ. Ndũĩ no process. Warĩ thĩna. No nginya igwo handũ hena kangĩrĩrĩba. Ũrũgĩre. No process. Ndũ oba kũmĩranga mwena ũyũ. Nĩguo woe gũkũ kũngĩ. Wĩke atĩa? Wĩigĩrĩre. Rĩu nĩ ici 110. Rĩu nginya gũcuka. Kamonde toka hango nyitĩrĩre. Ndingĩthi nawe. Ona Ngai nĩ mwega nĩ akũheire ngari. No wega. Werĩ. Tio ngari. Nĩ ũngĩtũthĩnagia mũno. Amenya ũngĩitoika. No amenya gũtirĩ kĩndũ kĩo. Niĩ na niĩ ngĩingĩra matatũ ũguo. Nyambaga kũrora gĩtĩ kĩrĩa ndĩraikarĩra. Nĩkĩ? Ngĩokorwo ngarora nũ tũrarigania tondũ ndangĩgĩikarĩra gĩtĩ gĩake na gĩakwa njoke tũrĩhe nake ũndũ ũmwe. Ngĩenda kũnjĩra atĩa? Niĩ ndauga niĩ. Hakinya nĩ body shaming. Handũ niĩ ndakũgweta tondũ twathiĩ nawe matatũ-inĩ. Niĩ ndingĩrigania na mũndũ wa Karĩndĩ. Nĩ aikarĩra mwena wake na kĩnuthu gĩakwa niĩ njikarage o rwera-inĩ njoke ikangarĩ njarĩre tũigananie bĩa. Niĩ nĩ ekũrĩhwo nĩ ũnuthu. No niĩ ndingĩiganĩra gacoca. We ndũngĩiganĩra. Ona gacoca gatingĩbatarania we ndũngĩbatara gacoca. Ona aya meitĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mwena ũyũ na ũyũ rĩ bado no mahinyĩrĩrĩkĩte ũgĩikarĩra gĩkĩ na gĩkĩ na coca. Nona kinya Nissan. Wikana harĩa thutha. Ndũngĩingĩra. Ningĩkinya. We Nissan by the way we gĩtĩ kĩa Nissan no wĩikarire gĩkĩ kĩa makanga kana wĩikarire mbere kĩa ndirica-inĩ. Nona haha mbere ha ndereba kana gĩkĩ kĩ immediately after ndereba kana gĩkĩ kĩ immediately after ndereba nĩ haha injini-inĩ ndũngĩhota kũiganĩra haha mbere. Ũkũhiũha. Javia tu. Njeta kanono tu. No ũkuĩirwo haha ikangarĩ ikaraga. Wagatĩ keho gaka kĩng'ang'ĩti haha mũrango-inĩ keika. Kana wĩikarĩre ha ndereba. Gĩtĩ kĩa ndirica-inĩ. Otherwise kĩrĩa kĩngĩ ndũngĩikarĩra. Tondũ bado ona ndereba nĩ ekũgũthithia ngari. Magerio. Wathikĩrĩrio gatũmatha gĩtagwo gĩthaa gĩathĩrĩrĩka na ũririkane twĩna mbeca ciaku cia kĩndũ gĩtagwo Changamkia Krisi. Yes I. Changamkia Krisi mũthikĩrĩria. Mageca ma Christmas reke tũmathingĩre haha. Kĩndũ gĩtagwo back to school na mathirĩ marĩa twĩnamo reke tũmathinge na Changamkia Krisi. Gĩthaa-inĩ gĩkĩ gĩathĩrĩrĩka tũgũkorwo na ahotani erĩ o mũhotani mũthikĩrĩria akũnengerwo ciringi 10,000 nĩ ũgũcienda. Nĩho raigua ũkwamĩte ũngĩaga gũkana ũngĩenda gũkwamũka oya thimũ yaku ũhũre namba ĩno *236 *2#. *236 *2#. Mũthikĩrĩria ya thimũ yaku oro rĩu
ucokie ciuria nyingĩ kũrĩa gwa *236*2# na wahota gũkorwo nĩ gũkwamũka na ciringi 10,000 Mũcau Mahana nĩ aheana mbeca 500 hau na twahũrĩra mũhotani na oya na igua nĩ aikarĩrwo wega nĩ mũtũrĩre na January onawe 10,000 no igũkomũre handũ no ũrĩhĩre mwana thukuru no ũkorwo wĩna kanyũmba ũtarĩhĩte oya thimũ yaku mathe mbeca *236*2# Oguo peke yake nĩguo tũgwĩtĩre mbeca mũthikĩrĩria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya ciĩtagwo cicangamkia Krisi kũmenya inoro kũrĩithĩrania wega reke gũgũtuge kũmenya inoro amemerekia arĩa ciringi 10,000 nĩwe cietereire good morning ĩtagwo *236*2# oguo peke yake Orori ware me moyo
Thank you so much. Etagwa Grace Moy. Lero etagwa hariwe thaa ithano muthikiririe gatigaria ndagika 14 peke yake. Wale musi watu kina watana Inoro FM na thank you so much. Kuriwe unatuandikira SMS, asante sana. Kuriwe wewe mwana wa Facebook, wewe YouTube, asante sana. Ona wewe ikarete, we silent listener, asante sana. Inapenda kumadha besha siyaku uchangamkia Krisi daika turata na muthikiriria githaine giki giathirika tugwetire besha shirigengerege shirigengeri 11 kuingira thimu-ini yaku hura *236 *236 Oria cioria uthomona ciegemaini na Inoro FM cokia cioria nyingi otoria ungihota tondu o uria uracokia besha kana cioria nyingi au urathie na mbere na kwamukira besha ici na nwagethio sana ni murata wakwa witagwo Suzy Kafue aranjira matuthikiriirie mena mami wao witagwo Mama Saimo Mama Saimo atwendete ta sale Anawagethio ni John Shikego Maketaraji, John Magia, santa sana. Na Michael Jogu wa Kifirigwe, Honorable Safina Kenya Ajui, na Mary kudugweta kwa Kiaragana, arauga gaithirio mwarimu Jagona. Thegio muno twi haha kwa Michael Gewa, twina engineer Boniface Jorogedisho, wa Marori Jogu wa taxi inake mani wako geria butchery, twi mitambo-ini etagwo Macharia wa irimu, asante sana Macharia. Nawe ni uragethio ni 6 Justin. Thank you. Ona Gure Jogu. Thank you. Ona mundu gwetwo Wanga. Asante. Na mundu gwetwa Hirari na ni ngukuhe karugano ka Hirari. Hirari niwe wari for mani wakwa. Wageithio ni Kario Kimosovi wa Gathambe, ni wageithio ni Githua koine wa Macharia, ona Monjuristi original wa Subukia, ona Estadu, ona Dirago wa Hadnata na Dagitari kama wala neta ni makugeithia muno. Ndageithika sana. Na mundu ranjira atiriri mani andu matuye na December na January. Congratulations Ruth. Your number 0723 709 has been approved. Yes. For Kenya shillings 85,000. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. No ni roni. Instant loan. Direct to M-Pesa. Kane nyota. Nyota. Nyota roka ate. Nyota mo Kane nyota. Mo radio ground nyota. Nyota reda ground. Nyota dura dial. Desi no kinya itware ground kana. Dio nyota ero yote tondu na ningire muceru ho. Ndigo. January ma. Na kaire ndironete ka DCP. Kiho kara posto. Na gari kare tukania kidogo. Karataganderia kau kara posto. Kara posto tu kinya ne preso. Enya kindiki. No menye. Ya Kipchumba. Riria kiama kya Mnyoros kiare kirenyaga ni ka address ire andu. Tondu ni karakirugamaga MCA. Gacoka gathie mwaho uyu ungi. Na guku gigathie kwa ya ngiri 22 kamba kagurira andu migate na soda. Kai. Uguo tikanyenje. Tikanyenje. Na nigacokira ge post by the way. Na gakirania andu Ngai nie ni mbia njethaga. Mutikangue uru ni ona kundathiete okuhanga. Ino no kuhanga. Tondu mo tikuhika hikite ri. Mweci mwako ibori ri. Ona kwihang'ia. Idigo. Tondu tikuhika hikite. Ani ori aranyithetwo. Koibori ni aubũrire. Na ndo aubũrire. Koibori augire riu ri. Kuria ndiratuire ni kwa mikora. Riu kuria kwari gathi. Na mwimenyerere muno ciama cia mikora. Nie ndironire tondu kuma rĩrĩa ndathire kwa mikora. Kuma hindi yo nie njunja gutiri undu urekika. Gutiri mbia cia maendeleo ni ciahinganire. Oguo nie ndahoya mundu wothe urenda kujoini kiama. Ndaka joini DCP. Tondu DCP ni ya mikora. Ori waranyitetwo migwate. Anyitetwo migwate ni mikora. One ne amunyitete migwate. Riu asa. Riu arauga ngwihoka iria amunyitete ni irahonokire. Iria atwirite no hene iria atwirite iramunyitite. Tondu atwiraga niki? Atwira mikora yo tumitwo ni zirikari. Riu ngwihoka ni irahonokire tondu niku arathire. Na no we turiria mbunge ni marihagwo niguo mahagure rigathi. Riu amwe no cio wa kuhagura. Riu akoria atiriri. Koiburi. Tondu ni waumbura ri. Mwena uria urariri. Ithe ndurathiete kuo tondu mwena ungi wina mikora. Mwena waku ni uri kuhasa. Kai mikora yathira.
kamikora yathira Ugacoka. Kani mucingora nĩirwo nawe ũtuĩke mũkora. Araugire atirĩrĩ. Ndũire gathenya araugĩte rĩu nĩetia ena bulletproof. Na ena helmet. Ena indo ciothe cia kwĩgita. Rĩu kĩrĩa aretia rĩ nĩ nyamũ ya gũthinga rĩera rĩa kũruta maithori. So Koimbũri araugire angĩkorwo general witũ ena bulletproof niĩ ndĩũ niĩ ndĩrenda general ũrakua kĩraia. Koimbũri nĩ gatukanĩre kidogo ũgĩkora kahũa-inĩ mũnene macani-inĩ kidogo ana macani-inĩ ndwaiganĩrire we kidogo agakorwo wika na ũmenya rĩu ũgakorwo wĩ ika agakorwo na ũrĩa mwarĩ nake kabanyu akanyitwo mĩgwate gwa Koimbũri rĩ onani no nyende kũnyitwo ta Koimbũri tondũ mĩgwate ĩyo yarĩ mĩega ũrekora kabanyu mĩgwate mũrĩ erĩ na no nyende nĩ hagĩa mũndũ ũkũnyita mĩgwate na kũ make sure wamba ngari macani-inĩ ũcoka wandwara kabanyu twĩna madam mĩgwate nĩ mĩega. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Endo wakane ndakwĩrĩte nĩ ndatuĩkĩte ndama mobile spares. Wanjĩrĩte by the way hĩndĩ warĩ bundi wa thimũ hĩndĩ warĩ ndama wa mobile spares wa kwanyu rĩu wa Njabi-inĩ no mũtũrĩre wandindĩkĩte rĩu ndona rĩu kũrĩa thukuru nĩ ndĩrabutwo warĩkĩtie form 4 no gathi ugathomithia gacukuru karia wathomithagia nĩ cukuru tiga kuga gacukuru nĩ cukuru mũnene mũno na wathirire ndarĩ igua ta ndauma cukuru ĩyo rĩ ciana no gũthamio ciathamirio cukuru wagĩthira cukuru ũtarĩ Kamonde ũgĩthira ũgĩthiĩ rĩu kũtuĩka bundi wa thimũ ngĩamba ngĩtuĩka kĩrĩa mĩgogo nĩ ngĩtuĩka forklift nĩ kĩrĩa nĩ kanyamũ keho ga kũigĩrĩra mĩgogo ro itinga-inĩ so warĩ ndereba ndauma aca ĩgũbokera mĩgogo ĩyo nĩwe rĩu ndauma cukuru rĩ ndathiĩ ndabokera mĩgogo gĩthaka ndagwa irima mũtĩ ndagwa irima rĩtarĩ gĩturi igua irima rĩtarĩ gĩturi marima marĩa mau mateng'eranagĩria rĩ marĩa mehithaga rĩ niĩ rĩ ngĩoha itinga rĩohagwo mũgogo rĩgakururia rĩgatwara turera-inĩ mũgabokera rĩu rĩ itinga rĩkoragwo na nyororo niĩ ngĩthiĩ ngĩoha mũgogo wega ngĩcoka thutha nĩgetha njehere ĩgucie rĩ ngĩingĩra irima na ngĩgaragara ngĩkinya o kũrĩa ngĩaga nginya banga ũrĩa ndanyitĩte tondũ ndakĩnyitĩte banga rĩ nduonekire nginya ũmũthĩ ũyũ rĩu ngiuma mami nĩo mokire kũwanjatha gĩthaka tondũ itinga rĩehera rĩ rĩagucia mũgogo rĩ nao nĩ matiamenyire kũrĩa ndathiĩ mecirie no kumagaranga ndaumagara ũguo ndaume ndainũka gĩkinya mũciĩ matiranyona ndico nĩ ndereba itinga oragio Kamonde rĩ muohe mũgogo rĩa mũico rĩ magĩũka kũrorarora harĩa mũgogo ũrarĩ hena kĩrima niĩ ndĩ kũrĩa thĩ gũtirĩ kĩndũ ndirona ndumaki ndaire kũu hũtĩte na kũgũrũ nĩ gũthenyũkire rĩu nona ndarutwo rĩ ndiehota gũcoka wĩra ngĩona rĩu no nduĩkire wĩra rĩu ngĩambĩrĩria kawĩra ga bundi wa thimũ nĩ gũthomera kana nĩ ũgĩ ndigũkĩmenyera hau ndathire ngĩra kanda ĩho ĩtagwo Mboni nĩ bunditha nĩ yatura thimũ ngĩmwĩra niĩ nĩ njũĩ gũtura thimũ ũhe wĩra na nĩ ndaumire kũrĩa kwa warimũ-inĩ ndarĩ na igweta ndaumire warimũ ndĩronire matirarĩha wĩra no nĩ gũbu ndona ndĩ yande rĩu ũhe handũ ingĩnyitĩrĩra nyambie gũtura thimũ nĩ ngũcoka ndĩigĩre wĩra wakwa ngĩambĩrĩria akĩnjĩtĩkĩra niĩ ngĩthiĩ hau ngĩtĩkĩrĩka niĩ nĩ ndĩ favor nĩ njĩtĩkĩrĩkaga mũno rĩu thĩna warĩ gũthondeka thimũ icio ngĩreherwo ya mbere Mboni akĩnjĩra nĩ arĩ na mbica biũ rĩu nĩ oyaga ĩmwe akanengera ĩmwe ya mbere rĩ mũtumia ũmokire akiuga gatiraiguĩka kĩbahati nĩ volume arutĩte niĩ ngĩhicinĩrĩra na hau ngĩongerera volume gũgĩtuĩka nĩ ndathondeka icio tũkĩoya rĩu gũgĩoke ngĩkuĩte gĩci na yarĩ ya goro ũru niĩ rĩ ngĩrutania gĩcicio
ngikira giki kieru ri gicicio giki kia mbere ndarutania no riu ni hakiri-ini ciakwa cia thoma atiriri thimu no kinya ucinirire no kinya ndungihora thimu wage gucinire no gicicio giki gioka ri tigia gucinirira ona ni thimu yene ndakiriirie na gicicio thimu yene ndakiriirie customer agioka kugira thimu ri Boni akinjuria ni urikirie ona ni ndona uria ndimicinireire ri ngimwira hau reke njuke ngiuma ngira Boni haria ndimiohete no customer ukone Boni oya thimu ikimucina ndimicinereire ndiri kindu onaki ndamecina yothe yathira customer agioka na rithiti auga mbia iria irabatara thimu irihwo ngiona we ngiri 83 yakire githimo kiari kia goro muno tondu angikora gicicio ni arihitwo ngiri 3 ri gicicio kiika ri Boni akiuga riu ino ririhaga uka ni ukuriha ni warihio ni ndakirihio Boni akinjira atiri ni nikuguikiriria ngiri 10 ici ngiri mundu uyu okagira wathukuma iria wathukuma ri no riu ni ndireyuria ona guthukuma ku wina ma ni guthukuma ona ni guthukuma na mawandehere ki ni guthondeka hau yabindire riu hau ni hode yabindire riu nyume hau tondu ndorire ona warire ngiura tondu riu ri ngiri 87 ri kuma ria ndaciarirwo ri urire waku wothe ukoragwo ihenya-ini kuma ria ndaciarirwo ngiri 87 ri na ni mwambire kunjira thiri ni cio nguri hari nie ngiko ngiwakura ngithie tukiambiriria riu kurutaga wira wa kumiria mboga twina mami riu wira-ini wa mboga ri hau niho ndoneire wira wa mbere riu wa kwandikwo ngiandikwo wira wa kurithia kuria riu ndokaga ng'ombe kana kuria riu ndongaga ng'ombe mutere wakwa koretwo icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde kana kuu ndongaga ng'ombe no ng'aragu kuu ndongaga ng'ombe tengeraga macindano-ini. Yes Shiro, ageni yako wamefika. Yes Thikĩrĩria rwĩmbo rwa Lice Skima tũkũnengeria gĩthaa gĩkĩ kĩngĩ tondu thaa ithano ikirie kwĩhanda Fidelis Wang'ang'a haha nĩguo tũmenyithie ũrĩa kũhana Kenya na kũrĩa Kenya na mbere ndaya ririkana tũramatha kũrĩa gwatangamkia Chrissy Chrissy mũthikĩrĩria kwĩna mbeca ciaku nĩ ũgũcienda ciringi ngiri 10 ici mũthikĩrĩria igũthiĩ na ahotani erĩ ũgũciona atĩa ũkũhihinya *236 *2 hash *236 *2 hash cokia ciũria nyingĩ mũthikĩrĩria na ũrĩa ũracokia ciũria noguo ũrongerera mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra ciringi ngiri 10 ndũgakĩhetũkwo nĩ mwago ũyũ ndũkahĩtũkwo nĩ mbeca ici ũrĩa ũrabatara gwĩka no kuoya thimũ yaku oro rĩu ũhihinye *236 *2 hash na ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnengera mũhotani ciringi ngiri 10 ndĩtiguo mũcina wa kiumia ciaroria atĩrĩrĩ nĩ kũwongaga ng'ombe Ndoi. Mũcina maũndũ marĩa niĩ ngereire chairman rĩ. Tahoera Ngai andathima mũnene. Gĩthaa gĩkĩ kĩngĩ twĩna Pastor Jimmy. Pastor Jimmy nĩ mwanake ũrĩa ũrahĩmbĩirie mũtĩ mathaa 79 kũndũ gwĩtagwo Murang'a County. Na akĩrwo nĩ wakarĩndĩ atĩa.
akiro no akarinde abatie kuhagi king'ang'i mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Mutare. Amukira ngethi ciakwa mathaini maya mega ma rucini ni mohoro ma ithaa riri ria thaa 5. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ kuma mwena wa Mombatha ni matetete nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ kũgirio kũingĩra bũrũri-inĩ tũrigainĩ wa Uganda kunyabara ithurano iria ciambĩrĩirie muthenya wa ũmũthĩ. Maugĩte thengia kwandĩka marũa na kũrũmĩrĩra mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩrabatarania, ũbaruthi wa Uganda gũkũ mũciĩ wa Nairobi ndũigana kũmetĩkĩria. Rĩu marauga na thengia kũgirio kũingĩra no megũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ithurano ici. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi aratarĩria, maugĩte ĩno nĩ njama ya kũhotomia waragania ithurano-inĩ ici. Makiaria na andĩki a mohoro mwena wa Mombatha taũni, ateteri aya a ihoto cia ũmũndũ marauga ona thengia wa kwandĩka marũa makĩũria metĩkĩrie gwĩkinyia bũrũri-inĩ wa Uganda nĩguo kũnyabara ithurano matigana gwĩtĩkĩrio. Ũyũ nĩ Walid Sketi kuma gĩkundi kĩa Vocal Africa. We did send our letter. As you can see, it was received by the Ugandan High Commission in Nairobi. However, we've tried to follow up on our approval and it has been rejected. So our request was turned down. Tulikuwa tuko tayari, tumejitayarisha, paperwork yetu iko tayari, pasipoti, sindano tumedungwa, lakini tumekatazwa kuingia Uganda. Amathiete na mbere na kuga bũrũri wa Uganda ũkoretwo ũgĩkũrũka ihoto cia ũmũndũ na njĩra nene, makiuga ũyũ nĩ thĩna ũgũmĩire gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro. Kuna a lot of human right violation in Uganda. Wakati wa campaign tumeona wananchi civilian wakikuwa assaulted, arrested, wana disrupt meetings zao, rally zao, na hii yote hatuwezi kubaliana, manake tumeona the same trend was in Tanzania. Imeingia Uganda na Kenya pia tutaenda election. Kwa hivyo East Africa tunaona ni game moja. Wananchi hakuna demokrasia kisawasawa, hakuna freedom ya kufanya watu kuchagua viongozi wao bila pressure. Marauga ithurano cia Uganda cia gũkorwo citarĩ na waraganu, makiuga thĩna ũyũ wahota kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ĩno meharĩrĩria ma ithurano nene cia mwaka wa 2027 marathiĩ na mbere. Haitakuwa free and fair, that's our fear. Na same trend bali itaingia Kenya na tutanyamaza, manake sisi human right violation anywhere, we have no jurisdiction. Sisi tunaingia kila pahali. Spirit ya Pan-Africanism, spirit ya East African community, kama wa Kenya we are concerned and we fear kuwa Uganda wananchi wanapata shida chini ya uongozi wa Museveni, na hata hivi tumekataza kuingia, manake hatujui tutapata ukweli wa mambo ili tuzidocument, dunia ijue kunaendelea nini. Oigĩte ona maga gwĩtĩkĩrio kũingĩra bũrũri-inĩ wa Uganda no megũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ithurano ici. Licha sisi kuzuiwa, bado tuko na contacts kule, tutatumia njia zote, proxy zote ku make sure tumepata information na tutashare with the world. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũrahĩte tabarĩra cia kũmathondekera mabarabara. Barabara ya kuma rĩa Muga Kenya Kĩirũ gũthiĩ Kĩandangae nginyagia barabara ya Barisho Kagio nĩ ĩmwe ya iria itanyĩtwo gũkorwo igĩkĩrwo rami. Ĩndĩ mũingĩ wa icigo ingĩ kaunti-inĩ ĩyo rĩu ũtigĩtwo na ciũria cia kana ũthii wa na mbere ũyũ nĩ ũgũtambio icigo-inĩ ingĩ. Kwa ihinda rĩrĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu kĩa Ndia nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ waki wa mabarabara. Johnson Murithi no raitherani ici. Agieka muno ni muno. Tuthika turakigieka kani undu wandaka. Uyo turagieka. Megode kugĩa goro muno. Ira kwametwo ni kwagarami. Thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia na kũrĩa gũkoretwo gũgĩkĩrwo barabara nyingĩ rami, nĩ iria bau kabere cionekaga gatakuita gakorwo igĩkĩrwo rami. Nginyagia taũni ya Kagio nĩ irakorwo igĩkĩrwo rami mwena wa Ndia. Miumĩrĩre rĩu ndĩrĩkoragwo ĩna nditi. Ona andũ a magũrũ nĩndĩrona onao magĩteithĩka tondũ mũndũ ariumagĩra na gũkũ gĩcagi-inĩ agakinya taũni arĩ o mũtheru. Rĩrĩa bara ĩrarĩ thũku mũno
ndungigwage guthukia kindu athukia kindu menya ni ngarama wathie ingi ukuite mundu wa 50 wateretha wagwa ugathukia kindu kingi ma 200 kana 500 na hii nä kä kä rathiä na mbere gå kä ririkanagwo atä barabara ya kuma mwena wa rä a må ga gå thiä Kenya Keiro gå thiä nginyagia mwena wa kä andangaä na kumä ra barabara-inä ya Varico gå thiä nginyagia mwena wa Kagio onacio nä itanyä te gå korwo igä kä rwo rami gå kä ririkanagwo mumbunge wa gä cio gä kä a ũmbunge kä Ndia nä we George Kariuki GK akoragwo må ikarä gä te wa kamä ya barabara thä-inä wa mbunge ya bå rå ri maundu maria twikaga na maria twaragia tutiekaga maundu macio ati ni undu wa uteithio witu peke yetu ni haria ndirona inyi ni muguteithikira tariu ndamwira tuthie thirikari ya William Samoei Ruto mwaka wa 2022 kweno itu ya Kagio iratuire na marima na ndoro na rukungu riu ina rami na kuginya walkways na kwa ivinda rĩrĩ taũni ya Sagana nĩ yambĩrĩirie gũkorwo ĩkĩandandũrwo na gũcoka gwĩkĩrwo rami kuma nginyagia cukuru wa secondary wa Sagana gũthiĩ mwena wa kanitha wa ACK kũrĩkĩrĩria nginyagia Sagana mjini kari wa itũra rĩrĩa Sagana rĩu mbura ti gũkũ nĩ maguta tondũ kĩndũ gĩtaroneka mũgũri kiugo rũkũngũ rĩu ũrauma rami ũingĩrĩte nyũmba no muno wa town tũrarĩ na thĩna but now nĩ tũrona rĩu nĩ kũroka wega niĩ njikaraga itũra rĩa Thanju na itũra rĩa Thanju nĩ kĩanda biathara gũkũ nĩ hingũkĩte na njĩra nene mũno nginya plot kagĩa goro mũmbunge wa Ndia George Kariuki nĩugĩte gĩtũmi kĩnene kĩa ũthii wa na mbere ũkorwo ũkĩonekana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia nĩ gũkorwo akĩnyitia thĩinĩ wa thirikari nayo bara ya kuma Sagana Kathaka thigũkũ tũgĩkĩra kĩ mũhĩngĩcirie andũ aitũ a mũciĩ biũ mũrenda kũnjĩra no ndĩmwĩre tũthiĩ tutamu ngĩmũhĩngĩcaga Votri Noro FM kuma thĩinĩ wa taũni ĩno ya Sagana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithĩ amũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thaa thita njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200 nĩ Tuva wa mathako Right, bamba mwana mitezo tuigire iharo-ini na The Super Lady mugure wa Karuiru ateng'eri kuma gicigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩ marahinyĩrĩrio gwĩkinyia kĩharo-inĩ gĩa Thika kwambĩrĩria ũmũthĩ oroginyagia ũmũthĩ wa Jumamothi kũgeria mĩnyaka yao macindano-inĩ ma mahenya ma Athletics Kenya. Ateng'eri aya kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri megũkorwo makĩguthuranĩra mĩeke ya ũhotani mahenya-inĩ ma mita 100, mita 200, mita 400 kũrũga mĩgĩko, mita 800 rĩrĩa rĩa 1500 meters 3000 steeplechase, mita 5,000 na mita 10,000 oro ũndũ na muthako wa woko. We have a very busy calendar this year. The World Relays, we are there in Botswana. We are also going for very many. We have the Commonwealth, we have the Olympics for Youth Olympics, we have the Africa Senior Championships, and ultimately we have the Ultimate Challenge this year in Budapest, Hungary. And this is what we need for all our Kenyans to prepare for, because ultimately the Ultimate Championship is the biggest championship this year that we are having. And we know the first international assignment has finished, and we want to thank those who went for cross country in Tallahassee. They brought us proud. We are still number 1 in the world, and we are living for the next challenge. The next year part 1 for cross country again, we are preparing for it. Ucio ni murugamiriri munene wa macindano kiama-ini kia AK Kennedy Tanui uria uretira uhotani wa Kenya macindano ma ica ikuhi mwena wa Tallahassee, Florida, USA, kuria a Kenya mari mbere murugamo-ini wa mabũrũri thiini wa thi mahenya-ini ma gutua ng'ongo kana cross country. And we know the first international assignment has finished, and we want to thank those who went for cross country in Tallahassee. They brought us proud. We are still number 1 in the world, and we are living for the next challenge. Na kĩo kĩrabu kĩa Murang'a Seal nĩ kĩraremirwo kũnyita Gor Mahia ona thengia wa gũkorwo mambĩte kũmabuga ngucanio-inĩ ya hwaĩ-inĩ wa ira kĩharo-inĩ gĩa Kasarani ya rigi nene gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Premier League. Seal gũkinyĩria ndagĩka cia gũikĩria mararĩ mbere bao 2-0 imathĩtwo nĩ Captain Joe Waithera na Francis Memusi ndagĩka-inĩ ya 4 na 18 na mũtaratara ũcio. Gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ nyanake ici cia coach Osborne Monday maratindĩkĩrĩrio nĩ Gor Mahia na gũcokia bao ciothe igĩrĩ na kuongerera ya gatatũ ya ũhotani ndagĩka 8
tu mbere ya referee asirihite ngucanio kuhitukira muthaki mweru makiria kuma bururi-ini wa Ghana Ebeneza Kofi Asifua. Riu Gor makiruga gacumbirika metha na pointi imwe na FC Leopards iria ni 30 na Oseo mari namba kenda na pointi 21. Ja wa bururi kiama gia kuramata gabira thiini wa the FIFA riu maruga mamukirite makiria ma mahoya ma mashabiki milioni 500 makenda gukanekinyia mbitikaini cia World Cup ona thengia wa ndereti egie thogora wa tigiti ici kwihirira nenda-ini cio kinyaniria. Mashabiki aya mari a kuma mabũrũri-inĩ 211 kuria FIFA ikoragwo ikinyitwo baru na ni a memba. Akeri ga kiumia giki nirio FIFA marahingire mirango ya kuoya mahoya maya kuria riu mashabiki aria makayukia tigiti ici magakorwo makimenyithio tariki 5 mweri-ini ukite wa February. World Cup igathaganirwo bururi-ini kana mabũrũri-inĩ ma USA, Canada, Orodumwe na Mexico. Mashabiki aria aige makima mabũrũri-inĩ ta Germany, Ngeretha, Brazil, Spain, Portugal, Argentina, Orodumwe na bũrũri wa Colombia. Muthia bitika cia AFCON timu ya bũrũri wa Burkina Faso nio Aisha ikuhi guikia ja technical bench yao itogoretwo ni coach Blama Traore ari thutha wa kuherio ngaragano-ini ici ni Ivory Coast. Ikinya riri rigitacukio thutha wa kuremwo gwikinyiria ikereka ria semi-finals kuringana na president wa Burkina Faso Football Federation. Ndeto ino igiuka o riri hibitano ici irainikirira weekend ino Jumamothi the Pharaohs makionana na Nigeria gwetha no ukurikia kana tirihe bitika ici ari na ithatũ. Final ni kiumia Senegal Lions of Teranga na hotani ya ngucanio ici mwaka wa 2021 magitindikana na Morocco aria nio haririria a bitika ici. Senegal iraikirie ja Mufarao mamanura na bawe mwe gwa gifugo hwae nao Morocco makiinukia the Super Eagles na mikwajo ya penalty ina kwa ere ngucanio yarikirira draw ya kwaga gufungana. Abamba mwana michezo ugo niko iharo-ini gutarie jeta the Super Lady Mugure wa Karuiro. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ni kuri indo twitaga warts, moles na skin tags na nĩ ithumbũraga andũ mũno. Ona wahota kuona mũndũ agikwira ukanguonia harĩa ũngĩrutĩra kanyamu gaka kana ukanguohe kaume. Atiriri, hihi to gukorwo karakwarĩria uhoro wa thĩna mũnene wĩ mwĩrĩ-inĩ waku. Kotangĩaria na mũrigitani wa ngothi ũrĩa mũkinyanĩru nĩgetha akuhe mataro marĩa magĩrĩire. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Moko me wĩra-inĩ matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no si ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Ngorĩa Tom Sererero Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio. Ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wa Karede arainaga nginya mahoya. Muthenya nogakia Fava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na wa Karede na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde. Coco ndume one kairĩtu karĩa ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ kairĩtu gũthakara kumbwo wega mĩtugo no terĩa wandaragĩria. Njĩtagwo SP Chege kana Yes Gonyo na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na wa Karede na Kamonde thĩinĩ wa Inooro FM.
Ini ule waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megie mitu ya kuma Palea Millers, nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. Ihinda rĩa back to school rĩu nĩ ikinyu na mũciari wothe endaga harĩa kũhonokia kĩndũ rĩrĩa aragũrĩra ciana ciake indo cia gũcoka thukuru. Naivas Supermarket rĩu ĩragũteithia kũhonokia bajeti ya gũcokia ciana ciaku thukuru na gĩcunjĩ kĩa 50%. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ kwĩna kĩhĩtahĩtano gĩa kwĩhotanĩra ngari na nduthi, na gũkinyĩria rĩu ngari 3 na nduthi 10 nĩ irĩkĩtie kwĩhotanĩrwo. Nĩguo menye ũrĩa ũngĩtuĩka mũhotani na Naivas Supermarket, ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tukĩhagaria. Niwe tukinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. M-Pesa Foundation unyitanĩri-inĩ na Zuri Health, Department ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Murang'a, thibitarĩ wa Lion Sight First Eye na the Kenya Institute of Special Education KISE nĩ maragwĩtĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũgatabanĩrio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩboi and Junior School Kahuro Sub County kaunti-inĩ ya Murang'a tarĩki 17 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgekinya wamũkĩra motungata ma ũthũrimi wa mĩrimũ ya ngoro, cancer, blood pressure na blood sugar. Nĩgũgakorwo na consultation ya mĩrimũ ya ciana na motaro ma mĩrĩre mĩega. Oho atumia nĩ makaheo motungata ma family planning, ultrasound, ũthũrimi wa kansa ya nyondo na ya njĩra ya ũciari, fistula, ũthũrimi wa mĩrimũ ya maitho, magego, ũtungata wa therapy kũrĩ arĩa mena mawathe na mangĩ maingĩ. Nĩ ũgekinyia ũrigitwo na ũheo ndawa hatarĩ marĩhi. Waigua kĩmenyithia gĩkĩmenyithio ũcio ũngĩ, nĩ tũthingate ũgima mwega wa mĩĩrĩ itũ. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka.
kama mi wimenyerere mithire andu nuathikiriria mĩario yao kĩrĩndĩ nĩkĩaremire Musa Dinda aĩ kama mi Dinda aĩ kĩbeti chakwa maraiga ni mete netorugano twagikamba inge temato na baba meri teruma tigengindo rangi nyakagwe kerabete muthenyeri ware dagitai Dinda ae kama mi Dinda ae to sofia kwito Nyamuse kama mi Hoyo ni baba na yo ni maitu Mamenyerere taitumbe Neo hikide kenyu kiao Mainga mbere ya uthio wakue Maegete yo keiganerue Dinda ae kama mi Dinda ae tosoke kwito Thank you sana. Etagwa Jondi, Jonde Medio kana Baba Shiko. Etagwa Dinda kako. Ena ni throwback by the way. Kango twae. Ni odo wa TBT Thursday. Etagwa throwback edition, eh? Very good. Gutwae nedo. Nego hikia. Kango twae. Thaa ithano muthikiririe ihandĩtwo wega na ndeka 24 mucio tuginota na Inoro FM na nitũingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa gĩthaa gĩa thirĩrĩka tuga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũthũkũma gĩthaa gĩa gũtũkũra wĩra gĩthaa gĩkĩ tuga gĩthaa gĩa thirĩrĩka nĩ gĩthaa gĩa mũthũkũmi tanie mũthũkami tawe kana mũthũkũmi tawe na ũrĩa ũtakũinũka moko matheri ugaimena amen nĩtigwo hena tima iko ndogwetagwa Facebook asante sana hena tima YouTube asante sana hena tima kule watu 2989 chini mwana wa SMS na hena tima itako tima silent listeners ona hena tima kwa waru kana ka waru wega uko ni matongoretio ni Recha wa Jikuri yes. na wa Aura na mundu gwitwa Masekariuki ona mundu gwitwa Joki Murigi na muratonge witu gwitwa Esther Du ona Shiko Francis na Make Jaden Recha Jenga George Israel the marajira mego kumatuthikiriirie thank you Jogo na Waluthuli Mwaura Manchester wa Mountain View Panuel wa Inaina metagwo Jenga wa Kigoco wa PCA ya Kagemi Dagitari kama wala net nyako gaithia muno ona ke mutambo-ini happy new year my dear sister agaithiria Kamosh na patron wa mashabiki Kenya na kinya diaspora HSC OGW Dagitari Muraithi wa Kang'ara na aikari othe asubukia matongoretio ni my bishop Joseph Mugai wa KAG Subukia na shirika othe happy new year etagwo Gathaa ya Subukia wa Joki beasa bayothe muthene kiria wa karindi muthene githurano gia kuri Uganda oh yeah by the way majirani majirani niguo marenda gucaria number 1 umuthi nirio mareka elections ciao na ciena ang'ethaniri eri akuhe muno matongoretio ni Dagitari Yoweri Kaguta ni Dagitari wao ni Dagitari wao bado no Dagitari ako Dagitari so tambura muthuri ucio na muthuri wa bata matongoretio ni uria wiho kahinda-ini gaka Dagitari Yoweri Kaguta Museveni ucio ngeno ucio ngi etagwo Bobi Wine ni muini na ni marahingĩirwo
ni internet yao nigetha gukorwa riu niguo maundu ungienda gucambaza ri maikare kou kwao matikwenda tumenye muno na umenye Yoweri Kaguta Museveni ri uyu renda presidency bado ri ena miaka 81 na akoretwo gite-ini miaka igana riu ndagithie kuringa 40 araugire by the way ni yaririe araugire atiriri riri nirio itena ria muico arenda we ndarenda kingi mwaherita riri hatu maundu titari Narekeria miaka 40 heto maundu atarikitie arenda kurikiria haha arikia ndari undu ungi arenda gite kiu ndekwenda na ndakava ringi no menya riu mwana we mundu we ni bati kwikira mathabu ati ona ni arona no age gukinyia githurano riu ri Yoweri Kaguta ri uguo ni kuga he mundu waciarirwo Uganda na thaici muhuroku Leo Uganda matire former president kuma 1986 kuga riu na miaka 39 so we mundu waciarirwo miaka 39 ndari president ungioi ona uria aciaritwo mbere yo ni hake gutiri by the way they don't know any other president akire ata gutire former president niwe Alpha na Omega niwe Alpha na Omega ikeberi na kerekererio ona uria ungi wekaga uguo mukemzae karia wake gwe ningi wira kimzae kiariho tiga kuga kimzae ni mzae ari anginya ngacibũ koguo ahecimu wothe mwecimu wa maendeleo ndaigiria kiuga atiriri ama Uganda ni ka special wega ndaigiria minister wao akiuga atiriri and now the economy of Uganda is gitaririo ria kwana muri wa president wa Uganda no aragwete nyago tunya Indian Ocean ni macio na nona nginya akebe mwene Kaguta ndangĩtĩkĩra mũkuhĩrĩria nona rĩa mararanĩria ona kĩikaraga o kũu ndagũkua ona tangĩgarũrũkwo Kaguta ndendaga mũndũ ũramũkuhĩrĩria endaga mũndũ okorwo nĩ mũraria nake mũikare o hau rĩu thaa ici rĩu nĩ hĩndĩ marathurana na Kenya nĩ ndĩraigua makiuga nĩ mekwamba gũthiĩ kuo nange tũrathiĩ Uganda gwĩka atĩa kumanyitĩrĩra meke atĩa mambe magie forma kumateithia nare mukigie former president mathiĩ ũyũ ũguo ona news cia kwanyu ikiuga yule wa kwanza aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Uganda Yoweri Kaguta no riu oni marenda na niwe no mamuhe Kaguta gutakira ona ihinda rĩrĩa gũkorwo agĩthamaka Kaguta ndarĩ itherũ although Bobi Wine rĩ ena ngumo no kũrĩa rĩ kũrĩa ngumo yaku ũngĩrora ciaca cia Uganda rĩ nĩkuo kwarĩ kũrĩa nĩ kaba gwa Saitani nĩkuo kwarĩ rĩ ũrĩa ũngĩ mũirũ wanyitagwo mĩgwate nĩ wakũu bado imagine rĩu icio nĩcio ciaca iria ihũra Kaguta rĩ Kaguta ona mbara ya mwĩrĩ no akũhũre wega hena mũthuri warĩ kũu arĩ mũirũ mũno etagwo ũrĩa ũranyitĩtwo etagwo wanyitwo mĩgwate gũkũ gwitũ sometimes back etagwo yariganĩra something with Kanze something no wakũu bado arĩ wakũu kũrĩa kwa Kaguta gũtikoragwo atĩ ũhoro wa democracy nginya ya mwĩrĩ Kaguta nĩ gĩthũri na rĩu nĩwe gwathana rĩu enda kũnjĩra gũkũ kũngĩthimwo internet no tũhorere na nĩguo Kaguta mendũgũ no number 1 waku aitũ kĩo taramũgweta nĩkĩ nĩ mũrata wa nĩ mũrata wa ũrĩa mendũgũ na William nĩ mabeste na nĩ mabeste kana nĩ eriragĩria William akĩerirĩria kĩ gwĩka atĩa governance yako for our father nionaga Uganda maikĩte warwo wega wacha president witũ nĩonaga makinya mau angĩrũmĩrĩra bũrũri ũyũ nĩ ũgũthiĩ wega Kaguta nĩ mũthuri wa kĩama Rikereria asanti sana rikana twina mbeca ciaku kũndũ gwĩtagwo Changamkia Chris au mũthikĩrĩria nĩ kũmatha tũramatha thimũ-inĩ yaku hũra namba ĩno *236*2 #236
*2#. Orio ciuria huthu muno ciege maini na tabarira no memerekia wa Ino FM aciokia ciuria nyingi o ta uria ungihota tondu o uria uracokia ciuria nyingi no guo mweke waku wa kuma na mbeca icio reka atia urongerereka *236 na kuo kuria kwa Wigo muthikiriria ndirenda gukwira kwina njira njega huthu thurime na ina matereba mena wigiririki ya ukui iria twakua ni ndereba ucio ni uraheo kindu gitagwo cashback warikia thabari yaku riu angikorwo wina twana urabatara ukuirwo twarirwo handu tuindo twaku twabata wina ndwanyu we ni urabatara ukuo mathaini ma utuko kiuma mihango-ini yaku ni urabatara guguthukio kiwanja-ini kia ndege riu mundu uri ungigukua na njira ya wigiriki ukumuona kuria kwa Wigo kumiruta ku oya thimu yaku guthuka haria ha Play Store kana App Store utume kigo Wigo kana utume download Wigo kana utume kigo Wigo kuri 20425 nawe ukorwo gikuona ucamba Wigo. Let's go na turaterere muthuri ucio turoria muiro wa kundu gwetagwo Uganda etagwo Kiza Besije tutinero no watwira uguo but na cheki vile msikilizaji wetu wako fidi wa ruiro gwaka irodia kunjiri ni aramumenya nyandikira no muthuri ucio nginya ena wheelchair no aratwaragwo kiria thero ona ngandari yarekio ni asaredire ni gucio ni atakuhurukira hau asaredire ni wagethio ni mwatha Bob Kada ya makomboki buriti wake na kirigwa ri wakuhuruka na aria arenda kuhurukira ri wako sawa na Museveni yeza mabanangi wako sawa na Museveni anti amsone muganda anti amso uyu wi gwaku awanani ni wakuma nako no reke ngwire na tiko kimacambia akarindi ndi ndathomithagio mwe wetagwo na Kayenze ndareheirwo mũrutwo mwe wetagwo na Kayenze woganda ndiũ kana nĩ gũthamĩra mathamĩire gũkũ akĩrehwo ngĩrwe 7 kwao madam huyo etagwo kairitu getagwo na Kayenze kwao ka ndoria kari class K kwao ri ngĩrwo kari 7 ũguo gũkũ ngĩũria atĩ mũkwenda ingĩre kĩngĩrwo 6 acoke arutie nditi no gũkũ nĩ ta US ndũngĩũka kũpu na harĩa ũrarĩ no kinya coke ikinya rĩmwe mbere ũkerutĩtie nditi mbori what is your name Uganda how old are you Uganda aigiretwo nĩ Uganda gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ugaga have you done my homework Uganda it's time to go home Uganda yetagwo na Kayenze kwarai and is today Uganda. That's the name of your teacher. Uganda. The name of your school. Uganda. Kira kindu kauga Uganda. Yambindire tondu riu ndungĩmũthomithia gĩthũngũ tiandĩke ndũ oyo kĩganda tondu tigĩkĩũĩ mwĩrandĩka wĩra genagia mũno kĩgwa makĩaria rĩ they are very interesting people but wish them the best the best megũcokia ũrĩa ona mũno nĩ thayũ hau nĩ wakorwo hena bata mũno na matige kũhorerio internet maũndũ mau nĩ mahĩtũkirwo nĩ mahinda maũndũ mau nĩ mahĩtũkirwo ta rĩu imagine ta bũrũri ũyũ witũ ũhinge ũhoretio internet na nĩyo tũhũthagĩra maũndũ-inĩ mothe gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ wa biacara ahũthagĩra internet gũkũ namenya mawĩra mothe nĩ mathire online very true ũhingĩirwo internet thikũ igĩrĩ rĩ akĩrĩ andũ marararĩra ona kũrĩa gũkĩrĩ andũ marabatara kuona progress ya mabũrũri marĩa mangĩ metagwo landlocked country nĩguo kuga atĩa ĩyo nĩ ndũ nĩkĩ kĩahingĩrĩrio tondũ wauga rock landlocked country ũguo nĩ kuga atĩa nĩ kuga nĩ bũrũri ũtarĩ na iria o rĩothe nĩkĩo mendaga kuoya ritũ exactly nĩkĩo nginya mendaga kĩrĩa migingo Uganda katũmagaire karia Pastor Jimmy. Yes, me. How are you? I'm good. No hĩmbĩrie mathaa ta matano ũguo manyu. Mau. Nĩndĩ nawe anga matano. Anga nawe libido yaku.
muhotani ahotane 10,000 muhotani aheo 500,000 nio ikanetie muhotani ahotane 10,000 nio ikanetie Jimmy hagi muti nio kuhagi matano. How are you my brother? I'm good. Good to see you. Thank you. Na karibu sana. Asante. Ndona wewe mwanake munini. Very young man. How old are you? Inihigana kamonde. Nihigana? Ni 31. Yukinyetie 30? Yeah. Oh, hana kiro 25. Ni haku. Ni wiki no arahanire oguo. Tene we last week but one wale mundu mukuru muno. Akiambi kuhagi mutere. Ari muthuri mukuru mukuru. Ona andu moragia niki mutheagira muteini. This no manake mundu. Odikeria thiini wa studio twina Pastor Jimmy Irongo. Pastor Jimmy Irongo ni wa kuma the county, Murang'a County. Na kendo kiumia kimwe githiru Pastor Jimmy Irongo abreakire record thutha wa kuhimberia muti mathaa 79. Record iria endaga yari ya mathaa 80 agitigia ithaa rimwe peke yake. Twinake studio rugano rwake niguo tukotokiria kuma thaa ici ya kendo thaa 6 na ndagika 50 uguo. Uwe ni kwa ikara we stand by kiuria o giothe ungienda kumuria ndumiriri o yothe ungienda kumuhe 22989 kune kwa SMS. Team ya Facebook karibuni sana. Wa Estadu aria batada kuona mwanake arogamite ri. Ure matingiuma. Thikirira ketame tuthie kwa gikuyu tugicokereria twina Pastor Jimmy Irongo thiini wa studio na uririkane *236 kune kundu gwitagwo changamkia Krisima tha mbeca ciaku tugicokereria ukaruturia story tuhoreire ni January ndenda maundu maingi ndikwenda stress guku ni kwa Inoro. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro. Amukira ngeithi tabarira ni unduire witu njitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbari Yambu Gikuyu. Oi ndakuona ndamenya ni tukuiringaringai ndi tondu gituma gatakigimbi ndakwira reke ngwire uka ni ugaga ati mutugo tiwe ndwethambagwo ku rui endi na kirira ni gumathwo kimathagwo endi gitikundukaga thige kiuma na iguru kigwe waniririe rongi yohe barathingira niguo tio yenda to kwa twaiguire witamburukie ni kirira ni kuruira o irongo makungu wangu mwithaga bari ya nyumba yake binge muiwa nethaga bari ya wariwa niguo okuria metu bindi maguru namba ni 0720 51 14 41 aya 0720-51-14-41 riu ri oka ni watuhekirira kiega kia mwanake ote kanyamu uria bacirirwo na atuika no nginya agie mundu ikoyo kerio kimwe gitiega yo karitha tabaia cero tofuthi abana cha riu ri ni hari na turaugite uhoro wa mwana wa kairitu uria mukuru ndagararagwo na kio wa kahe utaguranite ri na ni mukuru ri ni dieka ni gukiona atarakiona andu aya ri uyu munini nionire mundu wake nake wa kahe ari undu arumbuagio gikuna twagweteta hau ri yatira kwaria icio ri angonie jambe no nguru ni arate kuririba ri muthuri amenyaga kwina ngoma ciohete mwana uyu ringi ni cio cia kwa nyina kana cia gukwa ithe akiroka ageta mama we mama agĩũka na ngoima kuma gwake itonire cirigite kuracio ringi itietikirikire kana kwagirio kamwe gatarĩ kega nyumba-inĩ yo okara ngoime okiroko tene ri agathiũrũka nyumba ya mwanake agathiũrũka nyumba ya mwanake maita kenda no ngoria koe maita kenda tondu mĩhĩrĩga itũ nĩ mĩhĩrĩga kenda mũiyũru nĩguo ni mwanake agĩcoka akiuma arĩkia gũthiũrũrũrwo nyumba agagĩthiũrũrwo ningĩ na mbũri ĩrĩkũ akiugaga njohorera mwana ũyũ njohorera mwana ũyũ guka mwana wa maitũ agĩthiĩ rĩ athiaga agathereme ohora mwana ũyũ athereme na ahikanie na aciare ohora mbegũ ohora mbũgũ ohora rũciaro rwa mwana ũyũ agacoka akamũtuĩra mwana mata maita matatũ gĩthũri na akamũtuĩra moko nĩ ũretũĩra kana nĩ atuĩra mwanake atuĩra mwana nĩ mama wa mwana mama wa mwana nĩwe wohoraga nacio kũrĩ mwana wa mwana wa nyina
taruna kege akoheirwa kuri we wi we mwari we murwa nyina na munya nyina ri no nginya gitwira matothiu na kana kitwira mataguo ko hutie kiongo na kana moko wa muhorera cioho mwana ucio athia karue gutire kaundu mwina ko nyumba yanyu ati aruthia taguranite arua nike cio icio we no warangira niguo mwari wanyu kwa gacikage kiate akaruithia kihi riu naguo ha to ni mukatari ri uramuhorera cioho nigetha gieki agie muka riu wagika uguo wothe ri ngoimere gakua ithia gathinja na andu ahe mundu mugo uria wititwo hario maundu mange makiragia thingire gugikwo mburi gakirio ndiararaga ndiatigaraga igagithira niguo ni tondu he maguta mwanake gukiheo riu rugano ru rwenda kuonania atiri cio aragwo ni mama we akwa ni muiritu utohete nda kana utahikite ona kana uhoragwo ni muka wa mama we tondu muka wa mama guo eno gore we thiini wa murume nake ni ukaga thinja ngoima aminyi thogwa mama gwa gathinja ngoima nigetha kairitu kohorwo cioho okuria kahikite ko ni ciana kagite guko ko ni kuria gatekahika ni uhoragwo nigetha ni okimera kimwe akorwo akihika mwira murwa nyina akihika riu ko ni ciana no cino akihoragirwo nigetha akihakwo maguta ma ngoime o ndumiro akwo nyondo akwo thiuna akwo moko na athimirwo na maguru erwo maitugia ciana ciero kirie nyukwa ukirie garana kamwe no kirie ginya nyukwa ciara ta muthanga wa iria-ini na ni maciaraga tondu horwo cio o githemba iki murwa nyina rekire ati arohorirwo na kungakirire hau ati akiri undu ungi riu no kunyitwo muiritu munake ocereirwo oko ni mwanake uyu agioke rikario kana rikario muikie nyumba ya mwanake mahingirwo bati marare ku ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu niwe tuma nake jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya Mbu na nindi kamwisha bunonie kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu thaa thita muthikiriria tigetie ndagika 17 mucio tuginota na Inoro FM haria hothe ori asanti ni kwenda gucagura na gutu Inoro FM ceceni yaku kona njitagwo wa Karidi na njitagwo Kamode na kwina andu aingi muno metiunda team ya online na team ya mitambo-ini team ya mundu we mugunda hake ikarite ni hindi urarima na we thiini wa Inoro urenda kuigua Pastor Jimmy asanti sana karibu once more. Thank you so much. Jimmy no Jimmy niwe we aha tago Jimmy Irongo Irongo kana James Marofu wa Irongo Marofu wa Irongo Irongo ndakire muthe riu mo mangitimo makwa Marofu ya Marofu Marofu katiko kau ni ta kindu takiu yani the same pronunciation ni kindu githia ugacoka gatuka kindu kinene muno Marofu ndo ucio ya na ndacokia ngatho ni ukonde guku na ngakena muno uciarirwo Muranga ni njiarirwo Muranga gatura kanini getagwo Kamaguta i Mogoiri Kiharo i Muranga County kwa Dede kwa mwanake uria murungaru muno etagwo Dede Nyoro na kuni ku ngiumite no ngikaragira Muranga town ya wathoma ndathomera ku Kamaguta cukuru kau getagwo Kamaguta primary ndagithoma ta ciana iria ingi na kihi kingathia tondu no wega Arimo ngathia we ni dia kihekaga horo hindi yo ni Ngai wokire na ndagithoma ndacoka ndathi kundu gitagwo Kiangosi na ku ndathoma secondary riu ndacoka ndauma hau nda join Polytechnic oku Kiangosi na ndagithoma wathomera ki ndathomera kothi ithatu ndathomera plumbing ndathomera welding na electrical wow no ciothe citindithagia tira nemwe ikonyitiri ogo hangikona mundu hau ungira ndimuhe mwe muteithie ndinge muno ha bringing yaku ya haragata kwani kwe indo kana ni maisha ma gupambana kejuge gwitu ithu tugikura gutiari akundu kungikigano muno tondu no akimenya aciari atene Ngai ni amarathimaga akomarathima no tongari ni amarathimaga na ciana nyingi riu aciari akwa ni mari arathime na ciana wega gwitu twikenda na Jimmy ni wa kanana wina guku rungu riu ni ndina guku uguo riu no ngiukite so koguo
gwitu gutie tutingwa kwa kiri ati kundu gwakiri kwagiriru biu no ni twakwendete tu uguo tondu ni kuo gwitu mucie ni mucie na Ngai ni wagetethirie tugikura tukirwo ni muthuri etagwo Irungu ucio Joeli na mutumia wake mari mami witu etagwo Rose Jerry na magithike muno meho ni maraguthikiriria meho matingiwa radio-ini very good me hau ni warikia polytechnic na kothi cia kuithatu riu ni ndarikia ri ndona mai mamu arathio cibarua ngiona riu ni ati ngika ngageria kumu support kidogo so ni ndathire gukua na nduthi ngiumira bara ngikua na nduthi muno kule Maragwa ndakuire almost miaka 7 ngicoka ngiuma kuu ngithie Isiri ngikuira Isiri ni nguite na nduthi kuu actually tukimenya na Kamonde ndari Isiri na nduthi kuu na no ndakiinaga ndabitie kuina ndambire kuina ndi nduthi-ini so riu thabari yakwa igithio uguo thi uguo nginyagia hari nginyite tondu ina miaka igana Jimmy na miaka 31 riu onekana we barubaru ti mwanake niguo tiririo wiguaga ni kwimenyerera tinga ikomenya ko na kwaga gwitukania kwanza uhaga gwitukania no athie na nduthi ni ndakuwa na nduthi muno ndio nduthi-ini ri ndiari license no igwa riu angikorwo ndaumira bara nigetha ngerie go support my mom ku ndingihota guthi nginya guthoma driving so undu ndekire ni ndathire ngibundithia nduthi na ngiumira bara no ndathire nginyitwo ni kwaga license ndanyitwo ri ni ndamenyerete ndona borithi ri ngagarura nduthi ngora muthenya ucio ri ndakuite mutumia we o itura ritu na ni akirite o indo ciake ota wa karindi we ngikiuga matikunyona we nduthi ndingĩhotie gũteng'era riu ndaigire mũrigo wa hambere mutumia ciarĩ na kĩondo arĩ na kĩondo riu ni ndaigĩra mũrigo wa hambere atumaga guo koguo arĩ kũgũra material na nĩ ndĩmũhete helmet na reflector okorwo karaga atumia ri Kamonde ni ugikoĩ ri ndigwikira tondu anga njuĩrĩ agĩkĩmenyita atia ni ndarũgama ri kirori kĩarĩ mbere yakwa ndehithĩte nakĩo no ndiamenyaga nĩ nyoni riu mathirũkire ngĩigua ndero mũthĩ ndũkũra riu mũtumia ekĩrwo ume na Jimmy akĩohithanio na nduthi yake haha thutha riu ngĩikara hau nginya makĩrĩkia wĩra ngĩtwarwo borithi Mũrang'a ndatwarwo ndĩ kũu ngĩgĩikara na kwarĩ 2015 ngĩikara ngĩhũrĩra mwene nduthi tondũ ndĩakĩrĩ yakwa agĩũka magĩkĩaria nao ngĩhũrĩra mũrata ũngĩ wakwa nĩ mũthigari akĩnjĩra nĩ ndĩrakũgĩra koguo rĩu niĩ ndĩ kũrĩa njikarĩte starehe narĩa ngĩndĩramera inyuĩ nĩ ndĩragĩrwo ndĩramũtigo wa no rĩu ranjĩ nĩ angĩra rĩ ndokire niĩ rĩ harĩa ndakĩrigagwo mũrata ũyũ witũ rĩ no aroka rĩu ndingĩiguire mũrango wahingũrwo ndetagĩra gwĩtwo so gwakĩa tũgĩtwarwo igoti-inĩ wega tũgĩtwarwo igoti-inĩ tũgĩthiĩ tũgĩthomerwo ngĩgĩtĩkĩra mamwe tondũ no akĩmenya naguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ naguo kĩhoto ndathomerwo ndiarĩ license na nĩ mandiarĩ mũthii wakwa ndarĩ helmet na ndarĩ reflector na mũthii nĩ arĩ na helmet akĩnyitĩte na moko na nĩ ekĩrĩte reflector so maya ngĩrega rĩrĩ rĩ ngĩtuĩrwo kuohwo mĩeri 3 no rĩu rĩ na ndahũrwo mĩeri 3 kana fine ya 10,000 no rĩu ona korwo nĩ ndĩhe 10,000 ndingĩinũka tondũ ndĩna maya mangĩ merĩ ndarega no nginya njokio 14 ĩtagwo 14 ndwarwo rũmande nĩgetha thutha wa thikũ 14 njĩke atĩa njokio ningĩ thomerwo njĩtĩkĩrĩka na ndege so niĩ ngĩgĩtwarwo rũmande na harĩa kĩanda Mũrang'a na harĩa ũguo ngĩringa thikũ 14 hau reke ngwĩre kĩũndũ kĩrĩa ndakorire kũu ĩni ndathire ngĩkora athuri akũrũ rĩu ũraria nao magakũria mwanake na nĩguo kĩrĩ mũnini rĩ gũkũ nĩkĩ tondũ na mĩaka 21 hĩndĩ ĩyo ndĩna mĩaka mĩnini ngamera niĩ ndanyitwo na nduthi rĩu makanjĩra
we akiri gutugeithia oka gutugeithia akiri guthi uthiete tiwo huoki mwaka umwe kana 10,000 ngio manja we okainuka rucio ngamuro angarigo mundu niki aranjira riu ndeka mathabu thaa ici ngiri ringi stage njitaire muthi kana ngina na muthi nduthi iguru riu nie nduthi yakwa ri ni akona rwimbo runene muno na ndeinaga nyimbo ingeinaga gospel koguo na athii moka moragia mwana kĩore winithagia nyimbo cia kĩgocweko ura makwa manjitaire stage ngamuria riu ri mutheka we wokire guku niki njereke ngwire ni twagianire na mundu hau ngiabanga nging'eana ngigangiko riu kĩrĩa gĩokaga meciria-inĩ makwa rĩ gĩũkaga kaĩ Ngai atangĩreke ũndũ gũke mũthigari anjĩte njeherere ũũ tondũ ndĩrona nĩ niĩ next kũng'eo nĩ niĩ next ngamuna rĩu rĩ wohetwo kĩ niĩ nĩ kũinũka ndĩrainũka kawohetwo kĩ ndohetwo mĩaka 40 na ningĩ toborete 30 ndigĩtie 10 koguo nĩguo gĩthiĩ kũinũka ndĩrainũka ndige 10 rĩu ndũrĩa ndekire hĩndĩ ĩyo noguo ndainire nyĩmbo ciakwa cia mbere wĩ haha ndatũngĩire kũu rũmande tondũ rĩu niĩ ndambĩrĩirie kũmainithagia kĩgoco kũu ũtukũ ũguo ona ũraigua atĩ mũndũ no aingĩra kũu nĩ mononizagwo rũmande nĩ kũrĩ mononization ĩhana atĩa gũthambia mĩruru gũthambia mĩruru ĩni ĩyo ĩrĩagĩrwo mĩruru okorwo ndũninĩte wiki wathambagia wiki ng'ima mũgathambia arĩa moka indo rĩu kana gũthambia indo icio cia kũrĩrwo nĩ mĩkebe rĩu mwathambagia wiki ng'ima gũgoka ngĩ mothia mũiganĩrĩirwo ũguo guoka ngĩ ũkariplace rĩu niĩ handokire rĩu kũu mwĩ nginya ohwo mũtukanĩtwo inyuothe kũu no rĩu o andũ rĩ mena kũrĩa maraikara rĩu twagĩambia gũmĩthambia rĩ ndambia kũmainithia rĩ rĩu niĩ ndeherio manjeheria harĩa rĩu ndĩrũe rĩu ndĩrĩthambagia twĩnithagia we wa kĩgoco rĩu ũtukũ tũinaga kĩgoco tukahoya kono ndini rwimbo rwakwa rwĩtagwo ndũĩrĩra ingĩra Ngai andũĩrĩre tondũ ndonire rĩu gũkũ ũtangĩũka niĩ ndirĩ ho so ndanina thikũ 14 ngĩcokia igoti-inĩ no mathiaga na mbere na kũndara makanjĩra wathi wĩtĩkĩre tondũ kĩoho kĩu rĩ ũgũthiĩ ũhũrwo baĩni ya mbeca nini na no mbeca mũkũruta wĩinũ kwĩna mawakiri kũu cero oho no wakiri na no ende supermarket haya so ndathiĩ ngĩthiĩ ngĩthomerwo ngĩtĩkĩra rĩu ngwĩra wa Karĩndĩ ndetĩkĩra rĩ niĩ ndeciragia jaji rĩu nĩ faini egwĩka atĩa nĩigua nĩndohetwo mĩeri 3 kana faini ya 10,000 ndaiguire igua tumekufunga mwaka woyaga guoko igũrũ igoti wĩyarie no ndakorire njoete merĩ rĩu ũnyitire nĩ kaũndũ karĩa rĩu koya moko merĩ na gakũnyita mũtĩ ũguo nĩ ũrĩa Ngai okaga ate tumekufunga mwaka mmoja bila fine ngĩmũrora ngĩa moko merĩ na hĩndĩ ĩyo rĩ mami rĩ nĩ mokire kũndora na mai mamu hĩndĩ arĩ mũrwaru koguo okaga mũrwaru nĩ mokire kũndora mathi igoti namba 1 na niĩ ndatwarwo 3 athigithigi ya Ngai ũtungataga Ngai wĩ thigithigi rĩu niĩ ndoya guoko igũrũ na hĩndĩ ĩyo ndũkariganĩrwo mwene nduthi ĩrĩa ndarĩ nayo rĩ nĩ okire oka henia mai mamu amwĩra nĩ twaria kũrĩa borithi tũrute 5,000 njimie kĩ atĩa aume wĩna kĩ mathe akĩmũhengere 3 agĩthiĩ akĩruta nduthi yake akĩndiga nona rĩu niĩ tingĩkabe nĩ woya moko igũrũ na nduthi athi ahe mũndũ ũngĩ nduthi ndĩngĩkoma we ahe mũndũ ũngĩ na nĩ akĩhurũkire Ngai akĩmũiga wega wene nduthi nĩ arathikĩrĩria so ũrĩa no inoro niĩ ngĩgĩkaba ndoya guoko igũrũ rĩ
prosecutor akĩnjũria ngwenda kwĩhoya atĩa ni ndekũrĩ ngĩmera rĩu niĩ tondũ mwanjoha nĩ mwekaga nĩ kũnjoha na njanji thengio nĩ tondũ wa itua rĩu rĩaku rĩtinahinyĩrĩria no hena andũ rĩahinyĩrĩria ũngĩrora igoti rĩ gũtirĩ mũndũ ũkire kũndora tondũ my mom nĩ mũkũrũ baba nĩ mũkũrũ niĩ nginya ndakoretwo ndahikania mwaka ũmwe muthiru na ndiratigite mutumia muritu ni aragire kana niguo ndirerwe guku koguo ndio kane kane kairetu riu ni wanjo hau andu acio makue tondu ni mariaga no riu onake jaji riu no mugi riu akindora uguo akona muhikania akarigwo mwana no nikirite akarigwo yona ainamia tumacicio so akiambatia akiinia mutwe kinja koti imesikia maombi yako umefungwa mwaka mzima ama faini ya 5,000 oima faini ya 5,000 na ile 10 kuo ni 15 no rĩu 10 ni cirengekete to nĩ njikarĩte wiki igĩrĩ ũrĩa ũrathiĩ wikarĩte no cirengekete koguo twarĩhire kĩndũ 13,000 wow reke ngwĩre ũrĩa Ngai ekaga gwĩgũkinya thaa 11 ndũngiuma ndũngĩrekererio no weteire mũthenya ũyũ ũngĩ kwarĩ Friday nĩ weekend koguo nĩ Friday rũciũ nĩ Saturday koguo rĩu ndatĩrwo ndakumũ yaketa no reke rĩu hĩndĩ ĩyo tũrorete haya na mbeca no ndarĩ mũciĩ he handũ ndahithĩte nyoka banyo ciarĩ 10,000 rĩu nĩ citengererwo rĩu ũrĩa wagĩra rĩ angĩakinya mathaa matigĩthirire oka 11:30 nĩguo nĩ 10,000 ciendekana 10,000 na kĩ na ithatũ former MCA agĩthi kũhĩtũkĩra hau rĩ agĩkora mathi kimũrĩ kĩ ũreka gũkũ mũrata wakwa kĩmanjimia nyitirwo no nĩ arekererio ĩ rĩu nĩ mbeca tweteire ciagĩrwo kimwĩra ngiri cigĩrĩ rĩ auma mũhe mwene athi akanyua ca ndamenya rĩu mwatigie mwe rĩu citigage mwe ũrĩa wagira 10 rĩ nake nĩ akorwo rĩu nĩ oka so muna 12 ona imwe nĩ onekire koguo 13 nĩ ciho no mathaa nĩ mathirire no reke ngwĩre nĩ ndaumire ndaumire thinacara tondũ akinya rĩ mathiĩ kũrĩ harĩ makĩrwo ndingiuma mero ndingiuma rĩ mami rĩ no igwa rĩ mũrwaru mami akĩmoria rĩu mũrenda njĩke atĩa niĩ mwĩhoko nĩ ngũinũka na mwana mũtigate maima motoro si 13 rĩu nako gate network ya bogo 3 nĩ kagamba rĩu karĩ nao hau rĩu kamagiĩte mũno akĩmera tamba imuhe thimũ yako rĩu methaga thimũ mamũrora makiuga reke tũteithie mũtumia ũyũ rĩu niĩ rĩu ndoka ndetwo ngĩrũma na indo ciaku ciothe thinacara ngiuma rĩu ngĩkora maĩ ma mengĩti-inĩ mũthigari ũrĩa wandutire rĩ tondũ nginya ũhũrwo ũheo escort nginya bara ũtuĩke raia tukinya hau anjĩraga atĩrĩrĩ sasa unaona nimekusaidia siwe ndio ongea na wale watu wenye mniachia hata kama ni ya nyama na nikamwambia ai ati ya nyama wewe nakuachia hata kama ni ya mbuzi mzima wewe nginya hali wewe nyumia geti no reke ngwire ndauma geti ĩyo ona kwĩhũgũra ona mami ndathire nĩ mahĩtũkĩte mangora gatoto nona mweri mugima ingethire Murang'a ndakinya gatoto ni prison imwe no yo harĩa kĩanda ndĩramĩona na gũkũ na hĩtũkĩte na nduthi ona Ngai akĩra mũtugi agĩkondie kire accident hau ndakinya hau ndiaroraga amenyaga nĩ gũthiĩ rĩu ndaririkana hĩndĩ ĩyo baba e taũni oima Nairobi hĩndĩ ĩyo wĩ kũrĩa ndũngĩhota kũhũra mũndũ thimũ na ndauma no ndathire na mbere na nduthi no Ngai akĩndeithia mũno kũhĩtũkĩra Mwangi wa Iria governor former governor ndauma agĩthomithia driving so license ĩno mũranagia ngĩgĩa license ndagĩa license
ni ndacoka nduthi na reke ngwire thina ni moru wa Kalende ndacokeire nduthi ya mundu ule wandigire thiini nona muthenya ucio ndaumie ahuraga thimo muthenya ucio ndauma no amurutagira wira wega actually ndiathiete na nduthi ya mundu ungi miaka iyo ndathiete na yake tu ni thita Uthikiria thini wa studio twina Pastor Jimmy Irongo. Pastor Jimmy ni mwanake wirigite kuhimbiria muti ithaa ringi na ringi mathaa 79. Hau ni ndatukinya umuthi niguo tumenye niki kia mutindikiriirie nginya agikinya hako hagi muti. Rugendo rwa kuhagi muti rwahanaga atia. Nginya agwatuika ni atwarwo Murang'a thibitari niki kia hanikite. Rwimbo rwa Ngaruya rwamuheire moral. wapi duru ndara karakata makere mohoro matha thitira Fidelis Wang'ang'a tugicokereria tuna goko na Pastor Jimmy Irongo kune kwa Inoro star 2363 hash yes changamkia Chrissy Inoro Miaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Cũcũ mwe kuma itũra-inĩ rĩa ATC mwena wa Njabi-inĩ Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua no hathara aratara thutha wa andũ matoĩkaine gũtemanga irio ciake ciothe irĩ mũgũnda-inĩ. Kurekwo ngero ĩno yumanĩte na ngucanio ciĩgiĩ mũgũnda rĩu cũcũ ũcio akĩenda borithi gwĩka ũtuĩria na arĩa maragerire ngero ĩyo maikio ngono. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Kone kujika giko kioru giko kirandura thĩinĩ wa ngoro yakwa niĩ ndĩaga moko maya makwa. Nĩ kĩgirĩko gĩa cũcũ Luce Wairimu Macharia ũrĩa ũtũngĩtio hathara nene thutha wa andũ matoĩkaine kũnũha irio ciake cirĩ mũgũnda na njĩra ya gũcitemanga na kũmũtiga atarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũkagetha ona kĩ thengia yake kũruta wĩra mũnene gũcitungata kuma rĩrĩa acihandire. Nĩ ndaiguire mabebe makĩgambio ko nĩ ndacokire na gũkũ thutha ngĩteng'era ngĩgĩra mwana wakwa mabebe makwa moririo kĩ maumire kũrĩa maumire magĩũka gwitũ mabebe nĩ maeka igĩrĩ nĩguo mekete atĩ o rĩrĩa ndagetha ndacindithire na itinga marario bũrũri ũyũ ngĩgĩra thumu ngĩita marario bũrũri ũyũ ngĩrĩmĩra marario bũrũri ũyũ rĩrĩa makinya nĩ kũgethwo nĩguo moka manjitĩrĩra thĩ. Augĩte ona thutha wake kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Njabi-inĩ ndaigana kuona kĩhoto nginyagia rĩu na nĩkĩo rĩu athingatĩte anene ya borithi mwena ũcio gũtigĩrĩra nĩ meka ũthuthuria na gũikia ngono arĩa mamũgerete ngero ĩyo. Niĩ nĩ ndĩroria thirikari ĩingĩrĩrie ũhoro ũyũ ĩmenye andũ acio moerwo ikinya iritũ tondũ nĩ ũru mũno niĩ kũnyarira ndũraga nyamaga na moko makwa ndutaga wĩra wa moko makwa. Nĩ gĩko gĩkĩkĩte o rĩrĩ arĩmi aingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua makoretwo magĩkaya nĩ ngarama nene ya ũrĩmi kumana na thogora wa ndawa na thogora wa irio gũthũka thoko-inĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mage umithio wa ũrĩmi wao. Ihinda rĩnĩ tuge tũtirathondeka baida nene tondũ ngoro nĩ fertilizer ciĩna goro na iria cia thirikari itiratũkinyĩra na njĩra ĩrĩa njega tondũ ũracithikĩrĩria ũkaigua ciĩ karaũ na itiratũkinyĩra matũũra-inĩ. Andũ othe tondũ mahandĩte kĩmera kĩmwe magakĩgĩa mboga ikaingĩha mũno cikaga thogora. Okorwo nĩ karati karĩa tũraita kwĩ hĩndĩ karakũranĩra mũno. Timing ya mbura nĩ cenjetie mũno gũkũ Kĩnangobu. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Aikari mwena wa Transmara kaunti-inĩ ya Narok nĩ maratũngirwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa level 4 ũrĩ mũhinge na arwaru makaingatwo nja. Amwe maugĩte marokĩte kwamũkĩra ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa wamamũkagĩra thibitarĩ-inĩ ũcio, arĩa angĩ makiuga maraumĩte kũraya na rĩu thirikari ĩrorio ingĩrĩre na gũtuithania thĩna ũrĩa ũrĩho nĩguo mũingĩ ũthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũtungata. Mwandĩki witũ mwena ũcio wa Narok Wanyoike wa Mbugu aratarĩria.
Arwaru arĩa marekinyĩtie thibitarĩ-inĩ ũyũ marĩ na mathĩna ngũrani maratindire mũromo-inĩ wa thibitarĩ ũyũ kuona marakorire ngĩti ĩhinge ĩndĩ thibitarĩ ũyũ kuma rĩrĩa wanjĩrĩirio mwaka wa 2016 mweri wa gatatũ mweri 6 ndũrĩ wahingwo ĩndĩ mũthenya wa ira nĩguo marakorire rita rĩa mbere ngĩti ĩhinge. Kwa majina ni Agnes. Nimetoka Lolgorian, nilikuwa nimetumwa scanning. Kwa sasa nimepata hospitali wamefunga. Sasa sijui usaidizi tutatoa wapi, na ni hapa tu ndio tunategemea ndio nini ya serikali. Nimetoka mbali by the way, tena kurudi mpaka huko ni kazi na sijapata hata matibabu. Kwa hivyo naomba serikali mtusaidie tu, muingilie kati. Majina naitwa Westbourne Mawaro, mkazi wa Grigoris. Nilikuwa nimevunjika mguu, sasa nilikuwa nimekuja x-ray na nimepata hospitali imefungwa. Sasa hata tukikuja hatupati madawa. Naambiwa ndo nunue nje, wanakuandikia nakwambia ndo nunue. Sasa tumekuwa na shida, tunaomba serikali tusaidie. Kilamati Shokosoke akiuga mwana wake arari na thina na ni ararigwo uria egwika kuona araumite kuraya indi ndanamukira urugitio wothe. Nilikuwa nalete mtoto kwa nakuja kutibu hapa hospitali na nakuja kukuta hospitali nimefunga. Sijui sasa atapeleka wapi mtoto saa hii. Nasimama tu hapa sijui sasa atapeleka wapi na nakiti na nifika gate ya hospitali. Na kuringana na Daniel Karashiga sifu wate na waitura ria Poroko augite thutha wa gwikinya thibitarĩ-inĩ ũyũ thutha wa kũigua kiriro kia muingi nĩma nĩ arakorire thibitarĩ ũyũ wĩ mũhinge gũkĩrĩkana nĩ madagĩtarĩ nĩo marahingire. Hospitali kuu ya Transmara kwamba gate imefungwa. Nilipofika nikashangaa, wagonjwa wakimama, wengine wakikaa, wengine wakilala, wameambiwa warudi sababu madaktari wamesema hawatafanya kazi. Nauliza serikali kuu ya kaunti kwamba hii ni jambo mbaya sana, na naomba gavana wetu Mheshimiwa Ntutu aingilie kati hii jambo kwa haraka. Juzi kolera iliingilia hii Transmara hapa. Tena ugonjwa mwingine ikikuja hapa itakuwaje kama hospitali inafungwa tu kiholela? Madaktari wanaanza amua tu na kufunga hospitali hata bila kujulisha kaunti. Augite thibitarĩ ũyũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ gĩa level 4 nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kamera cia CCTV kuona ona ũrĩa kũrathiĩ kana ũndũ ũngĩkĩka gũtirĩ ũndũ ũngĩmenyeka. Hii hospitali ni level 4 na usalama iko chini, kwa sababu kama mtu anaweza ingia hospitali tu na kutembea vile anataka na ile kitu inaitwa CCTV hakuna, itakuwaje mtu ambaye anaweza ingia hapo na achukue chochote ama auwe watu kama ile hospitali nyingine tuliwahi kusikia ya Kenyatta, mtu anakuja na kuingilia kuua watu. Tunataka usalama ya hospitali iimarishwe. Igeria ritũ rĩa kwenda kwaranĩria na arũgamĩrĩri a thibitarĩ ũyũ nĩ rĩraringire ihiga. Ngiripotera muciĩ wa Ũtũgi na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra gwithĩrana wega ikĩhanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Get out.
thank you so much. Tagala schema. Arweta goda ihenya ineroro. Thari ta muthikeria handete kana ndeka 11 mucio tukinota na Inoro FM nigetha giathirika na muthini Thursday etagwo Inspiration Thursday. Thursday twendaga muthikeria tukirikia nawe tugatigane wagia na kiregiriro ni wagia kindu gitagwo inspiration. No ngenda kwaria Pastor Jimmy no twarie kwitukira SMS 22989 na kiugo o giothe ungenda kumwira twaririe 22989. Yes I Joy ni agira hagi. Ada miaka 5. Muthikiriria mwende wa Inoro FM tabarira thirikane athira titagwo Joy wa Macere tabarira yaku. Genete Ngai ni gutirendi. Titagwo Joy wa Macere tabarira ni akuihoria ui. Joy tu sawa. Ni go. Kahudira gatu. Kirenda mundeithie na riri. Ndiroka kumwambateria cu. Akibu waka kidogo. Tugatwambateria. No. Arakandio wigiraga icio uyu. No. Tan turakunyitiriire cu yaku. Niki urenda? Goco ndu akibu. Ciandu. Ya ile ya live. Ya gwika atia? Yaki nirahuthika. Handu twatumuriri. Ndagika. Turakihudira ithui. Otigo mumuticaria cianyu. Ngai nikio akuhiririo rumage. Tondu icio kora negenie na sharp voice ri. Nducaria cianyu mutigicaria yanyu. Ni. Yugire Citizen kana we mwaro. Thie we mwaro. Thie Mucie FM kana Mucie. Thie Mucie. Thie Mucie. Thie Mucie FM. Menya ndukoragwo hana. A ticket. Kama menyira githungu. Thutha wayo ndinamba. Ndikimenya ta githungu. Joe ciragia ndo mwetigagira. Ando tumokagira. Tiguragua ithui. Au ndokeronda. Ndokia. Na mwena eni akira wa muti. Kama ekira thuti andu aguru wa mutini. Ngamuranga. Kani muria muria hereo basi. Sorry for the rude interruption muthikiriria. In the meantime, acaria mbeca ciaku kundu gwetagwo Changamkia Chrissy na nireka turatara githaa giki gikoragwo gikia mbeca kirureka ta 30 iroka kana iroka reke tukuhurire thimu tugwetera mbeca kou gwetagwo kurika gwa Changamkia Chrissy. Thie thimu-ini yaku hura na beno *236 *2 hash *236 muthikiriria *2 hash. Oguo tucokia ciuria na wahota gukorwo niwe tugwitira mbeca tukirikiria tabarire no in the next like 30 minutes tukorwo tukineana mbeca icio. Ndagika ici 30 muthikiriria turenda gukinya haha muritagwo Pastor Jimmy akinya ni hakuhimbiria muti na hena SMS irakinya kuria kwa 22989 hena mundu rauga awakarinde geithia muriega twambe tugeithike turiega riu rehe ndumiriri Kejo yaraugite uri waku ke wiko ndaraugite te matiga haka microphone mata Joy ndaiguire ati ndahunjia ndaihugia kiri Ngai Jani gwa karaugite haha ati njukage na gaka ine ati njukage na kabamba gakwa ndumenya Ngai ni ahoreretie thutha uyu wa karindi Jimene wa Ngai ona ni ndi wa kiharo gaikara Jabini etagwo Mirika Jabini. Wa karinde egeithia Pastor Jimmy no muria korwo ni muhiki. Okay, ucio ni mwitagwo Michael Ndegwa aka waru kuma Nyeri town ereka from Mbere North na kiario guku na wa karinde pastor ni mwirutiri muturire-ine sana atua gwika undu niguo hingagia etagwo Wandura. Wega Pastor Jimmy. Yes. Tandeka ta 25 uguo. Ndeke 25 turenda uturehe nginya haha turi. Nginya haha turi muthi. So tuhanyukie rugano ruu ni twathie kwa nduthi ni twacoka nduthi-ini ringi gucoka guthie atia. Riu rego guthie ri. Ni ndakiumire kwa nduthi riu. Na ndagicokire gutwarithia nduthi ndarekererio na ndikarire muno nduthi-ini tukiambia campaign cia Mwangi wa Iria na ni agutwara cukuru na ni athomithia so ndage license 2017 yeah 2017
no wĩra tu twa ũringa na therũ nĩ ciathiĩ na one home one other ndiakinyaga ndiakinyaga macio mamo kama omwe amacie ũngĩokire no tũgĩre haya nawe Jimmy nawe nĩ bũrũri ũyũ mbica nĩ cia bata mũno nĩ ũndũ wa verification ũngĩkahoyo mbica nĩ mũndũ mũhe mbica nĩ cia bata mũno so tũgĩkĩruta wĩra ũcio nĩ mwathiaga mũgacokera wanada na comeback nĩ ciatwaranaga so twaruta wĩra ũcio na niĩ ndagĩa license na ndauma Murang'a ndathiĩ Isli ndarutaruta wĩra covid yoka 2020 so ndatigĩra nduthi hĩndĩ ya covid ndatigana na nduthi gĩcoka Murang'a ngĩthiĩ ngĩjoin radio ĩmwe na ngĩtuĩka mũtangathi kuo Jimmy nĩ kũrĩa kwa mũgambo wa Kristo kũrĩa mũgambo wa Mũkristo kĩgeithia yu akorigi kĩgeithia yu akorigi kũu nĩkuo tumaga ndagĩtinda tindĩka kũu twĩna Father Lawrence twĩna kina Ng'ethe Steve na Ngũgĩ wa Karanja actually nĩ Ngũgĩ wa ndwarire kuo Ngũgĩ ona tondũ mugaga MC he's my friend ucio to MC nĩ mũndũ nginya wĩ ma connection akĩndwara kũu ngĩikara kũu ndarehaga tabarĩra ĩtagwo Cangarara twĩna mũndũ wĩtagwo Tere wa Kĩguta rĩu mathaa ta maya nĩ ho rĩu ingĩrĩ so ndaikara kũu ndacoka ndauma rĩu ningĩ rĩu ndagĩũka rĩu ũhoro wa kanitha wathiĩ gwĩka atĩa kanitha niĩ ndiagithio kũhunjia ngĩinaga nĩ ũkũhunjia ti kũhunjia biũ nĩ gwĩtũka nĩ wĩra rekei ndĩmwĩre no niĩ kanitha ndiĩtĩkĩtie no ũtongere angĩkorwo nĩ Ngai ũgwĩtĩte ndũbatiĩ gũthiĩ kwĩhoka gũtongera kanitha ũbatiĩ ũtungate Ngai agateithia nake na njĩra ciake so niĩ ndatungata kũrĩa Kahuro hau hena point hau ũndũ wauga ndĩkĩrĩa mũthenya ũngĩ ndatungata Kahuro o mwaka we mũgima rĩu Kahuro ũratungata wĩna kanitha wako ndikĩheirwo kaba ndikĩrĩ nayo rĩu tũgĩtungata na ndagĩtungata Ngai na ndona Ngai mũno kũndũ kũu na niĩ no ndĩragĩtungata Ngai koguo ũtungata ũrĩa thĩinĩ wakwa no ndĩrathiĩ naguo na mbere rĩu twagĩũka ũguo tũrathiĩ tũrũgarũgĩte ũguo kidogo nĩ ũndũ wa time rĩu twagĩkinya mwaka ũcio wathira rĩ last year 2024 haha hothe nĩ ũragĩa mũtumia no kĩũria mũtumia no question mũtumia nĩguo tũkinya rĩu 2024 last year mũtumia rĩ kidogo ndathiĩte ũngahana ta Ngũgĩ nĩguo athiĩte ta gũkũiga no nake Ngai ũrĩa tũgĩtungataga rĩ nĩ akiugaga no tene so tũkĩamba tũkĩiga ũhoro ũcio ũkĩhũra breki no nĩ breki ngari ona yarũgama twagĩkũraga rĩngĩ nĩ tũkĩo twambe tũnyite mũtĩ ũguo twagĩũka rĩu rĩ twagĩthiĩ twakĩgĩa na ũndũ ũcio na ũndũ ũyũ wa kũnyita mũtĩ 2025 rĩciria rĩrĩa kũnyita mũtĩ wa karĩrĩ ti hĩndĩ rĩoka rĩokĩte tene na niĩ ndarĩ na ruo nĩ tondũ wa mũrimũ wa cancer tondũ my uncle ũrĩa niĩ nduĩtwo akuire nĩ cancer mĩaka 2 mĩthiru na atigire mũciĩ ũtarĩ kĩndũ ngĩcoka ngĩona my friend ũngĩ nake arĩ mwarimũ athomire akĩrĩkia akĩandĩkwo KU etagwo Wang'ara andĩkwo KU ndarutire wĩra mwaka ũmwe akĩrwara leukemia na ĩkĩmũraga so nĩ ndagĩire na ruo rũingĩ mũno nĩ kũrigwo nĩkĩ mũrimũ ũyũ ũtarathaitĩrwo nĩkĩ thirikari ĩtarokĩrĩra mũrimũ ũyũ ĩgerie gwetha njĩra iria ĩngĩhota gũteithia andũ nacio so o hau toho ningĩ rĩu mwaka ũcio wathira mũndũ gwĩtwo Betty Bayo nĩ oka pass ai ndarigwo aca nĩ tũthire mũno rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndageragia kwĩyũria nĩ atĩa ingĩka thirikari ĩmenye atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũgwati so ngĩtanya ũhoro wa kũnyita mũtĩ nake Trufena akĩnyita so ngiuga nyambe njĩke atĩa tondũ warĩ ũnyite mũtĩ before Trufena ndarĩ nyite mbere ndarĩ nyite kĩndũ mweri-inĩ wa kanana-inĩ kũu
so kiamba ngihorera anyita December-ini ngiuga nyambe ndimhe time so ndoka haria ndokire gutua matua ono ngithi Facebook yakwa utai na ihenya to ne ngime postaga muno ni ukora ni ndaritie kaundu kau tene muno gakwa gwika challenge ni undu wa murimu wa cancer so haria ndokire gutuira matua ni haha njero thiga gwatuika nake ni ono na murimu riku na ni athie India so ngirigwo njero thiga India ri gutigwo ngira andu itu atia na guko bururi-ini ati murimu uyu ni ugwati thirikari itu ikumenya ate tondu gwakinya ni kuhothwo mbeca cia mundu gutwarwo India ni urakora thirikari ni iraruta milioni ciayo 2 ikaheana murwaru uyu athie India kai matangetha undu makirehe urigitani uyu thiini wa bururi witu andu itu maimage guko magathie bururi wa India gwetha urigiti so ngiuga njero thiga githondekwo na nigukorwo ngika challenge thirikari itu nigetha itigirire ati ni ekira uigiririki kana ya murigo wao matigirire ati murimu uyu ni watangathwo ta king'uki thiini wa bururi witu na nikio ndathire gwika challenge yo njero thiga India nigetha njero githondekwo na ithu na gutukorwo ni turambereria bara ya korwa na murimu uyu ati andu itu matiriumaga thiini wa bururi witu wa Karindi magathie India riu nikio njukite na ritana nikio ndoria thirikari atiriri kai matangetha njira iria mangihuthira andu mageko screening makamenyeka ati andu aya mena murimu wa India handu ha wa cancer na India netwekire murimu so andu aya mamenyeka mena murimu wa cancer ri handu maumage bururi-ini magathie India na kugia goro ni tondu nginya wa methiire uhoro wa ndege transport ya gukoma na kuu ni kwambiriria gwikagwo screening yeko ukamenyeka ni kuoneka andu 20 arwaru murimu wa cancer handu ya 20 mume bururi-ini witu mathie India ni kugia na ngwataniro na bururi wa India na Kenya makaruta madagitari kuria makarehe guthondekera andu guku handu itu maikage atia to nikio murimu uyu uragia goro muno na korwo thirikari itu no ituigue ikinya riri ni rikuhuthia maundu maingi muno tondu taru ira ndirari kuona murwaru wa India wa Karindi wi haria Murang'a wetagwo Eliza wa cancer ndirari kuona murwaru wa cancer Eliza arabatara milioni 3 nigetha athondeka murimu wa cancer ndirari live na Eliza murimu wake wi stage 2 koguo ni murimu ngirigiteka na wiki atia thirikari ketangingira maundu-ini ta maya tondu murimu uyu wamenyeka tene ri mundu ni ekuhona no twetera murimu uyu wakinya stage 3 stage 4 ni kuga ati twakinya stage 3 mundu uyu arorete kaburi twerekereria andu aitu kaburi ni niki tutiumire tuke tunyitirire andu aitu thirikari cia county itithondeke ward imwe thondekwo ati iyo ni ya murimu wa India wa cancer tondu taru reke ngurie taru for example tuthie thibitari cia Kiambu twanaigua uria urigitani wanakorwo wi uthukite kuu na ingi tukaigua kidogo ni mwega kai governor wa Kiambu ri katangithondeka ward imwe ikoni ya guthondeka murimu wa cancer tu cancer peke yake facility ira batarania ciikirwo woka Murang'a gwitu na njokerie governor irogo kangata ngatho tondu rigiti Murang'a ti muru ni mwega ni tugie na ward imwe ithondeko na ikiro facilities iria iri korwo ikihuthika guthaitira murimu wa cancer handu ha andu itu mathiage moko ni Murang'a gweko screening gukoneka ni tuna arwaru 10 mena murimu uyu wa cancer ni matwarwo ward iria ni hagie na uiguithanio wa thirikari uria madagitari mekuma India moke thiini wa county itu ya Murang'a thiini wa bururi witu moke mathondekere arwaru acio kuu mathondeko tondu murimu ucio ni ukuhutha ni king'uki by the way ni king'uki na mundu tara affectwo niguo na ndirarigwo ni minister wa health ande ndware akirite uguo ni abati gukorwo tukiona ekite undu. Let me ask you ni weka challenge yaku na wathie mathaa macio wathire 79 wendaga thirikari ikorwo igitacukia ikinya muno rigie murimu wa cancer hena report o yothe wamukirite kuma kuri thirikari kana ikinya o yothe wonete thirikari itacukitie in other words did your challenge achieve
the required intention. Nino njugire nyonete ikiamukirwo muno thiini wa county ito ya Murang'a tondu muthenya ura ndaumire challenge niyo thirikari ito ya county ya Murang'a ni yaheanire free check up ya screening andu makiambia go test murimu wa cancer na ni ndirabanga free medical camp iria ndira sponsor ne thirikari ito ya county ya Murang'a nigetha nyambie guthima tura-ini andu mathima gikagwo screening matura maito mothe thirikari nene ndirona yaritie ndona oikirite ngoria tirire wa Kalindi nie ndiraririria nie ona ndire na murimu wa cancer na nie ndukanyita tondu ni njitikitio gundu kanyita no mundu ucio ena cancer ri niki kiratuma akirirwo mundu ucio ndenda kuona agicugurikirwo na nikio nie giatumire njike atia nyumira nderutire na nderutire ndugite no kona ogukua ri reke ngwire hau no gutigakua andu angi bururi-ini witu ni tondu wa murimu wa cancer ko thirikari ni ibati gutucokeria handu wa tutibati gwikira political tutigekire siasa undu-ini wa ugima wa mwiri wa andu ni marakuigua ni tumire ni thikiriria ifio wega biu tutigekire siasa na ungiarorire ginya hindi ndaumire challenge na ndauma thibitari ni twekire igongona hau Murang'a ria go celebrate na tutietekeririe siasa tondu ithuĩ ti siasa tureka ithuĩ turoria atiriri mundu uyu umiraga agathurana ri mundu uyu rihaga igoti ri mundu uyu ararora cancer niki akagakororwo mundu uyu arakorwo niki king'uki giki niki akireirwo kai mundu uyu agiaga fatari ni rira arathi guthurana agiaga fata hindi niguo atuikaga mundu uria wina fata bururi-ini no thutha wa miaka 5 mundu uyu na angikua gutiri mundu ratindania nake so itana ria kwa gwe thirikari ni kwarahuka murimu no wabe wanirwo atene king'uki hindi ria HIV yokire yanirwo iking'uki na gukigia na dawa handu hothe wathiaga handu hothe ginya bara-ini ugakora signboard kwanza moragia je umepimwa na niramoria atiriri je umesikiriniwa ni urenda riu kuona barabara citu wikiritwo signboard ni tutige kwirwo atiriri bara ino ni yakera bara ni njega negeragwo no ndingihonia cancer ni twambe turore miri ya andu makona ugima mwega wa mwiri ona andu ingi uraigwa makiuga matiri na wira ti wira gutari tondu ringi mundu ena murwaru aturaga thaitagira kiria thia thukuma kamonderi athia gutwara thibitari no korwo murwaru wake no hagie na undu wa kumurigita na njira njegega itari na ngarama yo nene mundu kawira kali arutaga ni arihota nginya go support mundu ungi utari na kawira akamoya kamuiga kawira-ini gake na akamuonera musara riu eyuragagira wira-ini angi mararaga wira-ini wa Kalindi tondu arenda kuruta wira nigetha igananie maundu make ena murwaru wa cancer ni abatara dawa na sina goro muno jua ngingi ni ko import dawa nona luka ligwa atiriri kai bururi witu rorete ku nigingenda gwikia ritana kwi minister wa health Eden Duale ndimwire wahiru giti kiu gututungatira ni wega ni turakuona mbunge no tiga na mbunge acio mena uhoti wa mundu angirora cancer ni ekota gwika atia inake wanjiku yuthuranaga na guku mutumia uyu mukuru akama ng'ombe yake ritemwe agathi gweterera ariukerio yo ritemwe wa Kalindi ni ciringi 45 aikarite bara nginya riũa-ini kana gukiuraga eteire okioerwo ritewe ĩmwe iria ni arwara cancer egwika atia ndari no hoti hana nguvu ana uwezo ndari no hoti ni turenda kuona thirikari yo wete undu uyu ni tuthi matura-ini andu mathimekwo screening mamenyeke uria mahana mundu emenye na njikiona ritana kuri muingi witu wa bururi witu ni twitikire guthi gwiko screening hindi atoka matura-ini ni tumirei uke uthimwo umenyeke uria uhana tondu wamenyeka uria uhana no umenyeke ringi wina murimu ucio no wi stage 1 ni ukuhota guthaitirwo no hindi ro gathi thibitari wihirwo ukorwo wi stage 3 ni ugakorwo gwi kurito muno ko twitikire kumira na ni rio thirikari itikire kuni support maundu ma ndireka ni ndireka ni undu wako ndakondagwa ni ndire cancer asa ni kwanza mwiri wakwa wichoja nikio ndahotire guthi mathaa macio 79 angi marugite anga ndina kidney failure gado na ni maheni ni ndi sawa tucokerere na ntwambe twarikia ritana riu watanyete gwika mathaa 80 that was your target wekire mathaa maigana ndathire 79 niki gitumi kiria giatumire thie
79 cancer hindi ya warwara yambagiriria 1 stage 1 igoka yukite atia ya ukinya stage 4 ri ndutigaraga ono ngithaitirwo atia ringi no rigitirwo ka urigitige gukuigaiga tuthiko tunini ucoka wiki atia uhuruke ni ndambirie haria wa ndina hinya ngiuka tukirehana nayo stage 2 stage 3 stage 4 dakinya ri stage 4 niyo wari mathaa ithaini ria kaigana ithaini ria 79 nigetha thiria 80 riu no stage 4 ndari stage 4 ngienda kuonia andu uria ukinya stage 4 haria gutigaga koguo igutikoraga wina indo ikari indo ciaku ikari indo cianyu ikari indo cia andu tondu andu tomegugiteithia kumeta harambe umete ki tomegugiteithia igatiga nginya muci wanyu wi muthiru mundu ari na indo ciake akariganira so nikio warekirie na geka atia na agakua koguo nikio ndarekirie muti ita njira ya kuonania cancer wona warwara ungiaga urigitani tene igutigaga utakinyeirie kioneki giaku kirenda wari nakio hena ndu maugaga ni wa collapse kana fainted. Is that a fact? Ungirora video ri ni ukuona ni ndarekirie muti na nginyita moko go faintire ukurekia ugwe ko ni ndarekirie na nginyita moko na ngigirio ambulance so yale kile kionere gia kuonania cancer itutigaga ko ugithie thibitari arafu wathie thibitari obvious ugiuma rigi challenge ni teyo no nginya uthi wikwo check up uthi ugikirorwo mwiri uri hana na nigetha wiki atia tareke gwire kaundu wakarindi ni ura thibitari no ngwirora wothe ndagitari maugaga tondu wari toro to ni ndari njira ya kuonania uria murimu wa cancer wikaga atia no andu matiamenyire ni ndiare na thina ndari njira-ini ya kuonania ti murimu wa cancer ni ugwati no tigaga andu irima so ona kiroko actually tareke ndokire ngikiro cindano ya guoko makiagaraini no ndiraigua haha makirana ndireka atia makiruta magikira haha ni no ndiraigua na mekira ona ni were you conscious? No nina mekira mai ndokira ndaigua makiwa Jimmy ni aigua no ni yari njira ya kuonania murimu uyu ni ugwati thirikari yari ritana ya korwo thirikari na andu matabite kwa understand challenge ino ni waiguaga social media makihurana no ndu uyu no korwo mundu no ikare thi ndimuikarie thi ndimutaharirie ndiraririria uhoro wake mundu ni akunyita no ne ugwati ura ndiratangatha wi mbere andu mangia kurorwo ni wainiro ne ngaruya wapiduru na ne aini aingi muno magukire hau Kenyans came out in very large numbers no ndo wa mbere by the way ginya tha icio warutagwo hau mathaini macio matha 11 kwa ihurite oguo mbere atuthiete mwena wa ngaruya ri no twende wambe waririe aya mokire gukumotivate akina Gikonyore akina Cukura ya Nairobi akina Ngethe Steve akina Dr. Eddie Gathenge acio akina Sir James Warwino na mukanya ringi utari na ritwa no ari hau from day one akina riu ngugia Karanja acio ringi twambe tumaririe kana wambio maririe nduri wakona mweke wa kumacokaniria mari othe hamwe no ni njui ndungia kindu ngimera wa mbere ni gucokia ngatho ni hari timu ria toikaraga thi nayo ngamera ni murimu wa cancer ni ndigwa ni uhinyiriirie na ti tondu ndinaguo ni ndona ugikando na ni ndenda gwika challenge na magitikira guka nigetha manyumiririe ona challenge niyo ni turi na mundu witagwo Ngethe Steve Ngethe Steve ni murata wakwa hakuhi muno na nginya ona guku turio nake ni turi na mundu witagwo Githuki wa Nyokabi ni turi mundu witagwo Boniwan ni turi mundu witagwo Oscar twina Clement twina mundu witagwo Kawajiko twina Ken Kinyozi twina mundu gwitwo Professor twina mundu gwitwo Wachira ni andu aingi mari hau na makiria ri twina mundu witagwo Ngugi wa Karanja MC Ngugi wa Karanja ni okaga o hwaini agoka kurora ri hana na mundu ungi wa bata muno witagwo Nyarari ya Murang'a na Paxson andu acio othe ndimacokirie ngatho cia mwanya njoke kuri aini
niĩ ndiamenyaga kũrĩ ni maumaga waro ĩno wa Karĩndĩ waro ĩno nĩwe wambire gũka waro ĩno nĩ arutaga wĩra mũnene na Ngai arorathimaga kairĩtu kau nĩ ga gwitũ waro ĩno oka actually ararire kũu okire mũthenya na agĩtinda kũu na kuma hau aini makĩambia gũka matongoretio nĩ Sir James ndoka ngaigua Seka Junior niĩ ngĩguthũkĩra ngaigua nĩ Kĩhenji kĩrainwo Eddie Gathenge my friend mũno nĩ wa gwitũ aini aingĩ biũ mokire makĩrũgama nani ndĩmacokerie ngatho citarĩ mũthia na njuge nĩ wega tũnyitanagĩrĩre hĩndĩ ĩrĩa twaigua mũndũ nĩoka na ũndũ nĩ ũndũ gũteithia andũ tũtigakomage ona inyuĩ ndĩmũcokerie ngatho mũno tondũ nginya wa Karĩndĩ nginya wa Karĩndĩ ndaugire hagi keng'ang'i andũ maranjũrithia atĩrĩrĩ hena mũndũ anyandĩkĩire aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ rũciũ mwena wa Karĩndĩ tani ũkamũrĩria mĩtambo-inĩ arenda atĩa na kĩng'ang'i nawe werirwo atĩa riboti yokĩte ngerwo atĩrĩrĩ Jimmy wona warĩkia rĩ ũcokerie wa Karĩndĩ immediately nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩguo werĩtwo ũndũ nake ngĩmera wa Karĩndĩ rĩ nĩ ndĩmũĩ kuma tene na nĩguo harĩa umĩte maitũ Maria mũndũ ũretwo nĩ nyina rĩ nĩguo maitũ Maria ũngĩmwĩra na nĩjũĩ wa Karĩndĩ ndarĩ na ũru ĩno nĩ mĩtambo na andũ nĩ mamenye atĩrĩrĩ ona kũrĩa mwarĩtie mũtinamenyanĩra haha nĩ mwambĩte kũnyitithanio nĩ famu ingĩ nĩkĩo igua ndaiga ĩno nĩ mĩtambo na tũkorwo mĩtambo-inĩ nĩgetha we tũkũige mbici wa Karĩndĩ atangĩaririe mamũtingĩakenire na mũtingĩarakarire Bwana reke njokeria Kenya ngatho tondũ Akenya aingĩ nĩ marũgamire nani na njĩra nene mũno na nginya na thaa ici taru ndakorwo ndauga ndĩrarĩ kwa Eliza hĩndĩ ndĩraingĩrĩra live kidogo tu ndamera nĩ ngũthi kuona mũrwaru wa cancer na nĩ ngwenda kũmũtwarĩra matunda Akenya maraheire mbeca wa Karĩndĩ wakanipatia 30,000 kaniambia enda uangalie huyo mgonjwa na Eliza arakena so ndimacokerie ngatho na ndimere ũndũ ndũgũthira na niĩ ndirigwa atĩ cancer ndĩrarũa nayo Mũrang'a tu aca nĩ ũkũnjigua Kiambu nĩ ũkũnjigua Naikuru nĩ ũkũnjigua kũrĩa kũngĩ tondũ Akenya othe nĩ aitũ na bũrũri ũyũ nĩ witũ no nginya twende bũrũri witũ na tũingĩre handũ hothe na njĩre andũ matikarehe siasa ũndũ-inĩ ũyũ wa kũhũrana na mũrimũ ũyũ hakorwo nĩ siasa kambari wacha Jimmy ang'ang'ane eni hena andũ maingĩrĩire Ngaruya wapi Nduru makiuga nĩ okire agĩkũ-drain energy ĩrĩa watigarĩtie agĩkũinithia we nĩwe ũĩ tondũ we nĩwe wainithagio na we nĩwe wainaga ũngĩtwĩra atĩa Jimmy niĩ no njĩre andũ atĩrĩrĩ tigai na Ngaruya tigai kũmũhũra niĩ nĩ ndamba ndauga nĩ ndendaga kuonania mũrimũ wa cancer harĩa wĩkaga atĩa ũtigaga mũndũ koguo Ngaruya rĩ okite tu ona wendi mwega kũnyitĩrĩra mũndũ ũmwe ũrarũĩrĩra kĩ no ngũgĩcoka njĩte Ngaruya handũ niĩ ndĩmũhunjia Ngaruya no thikĩrĩrio kono igwa mĩtambo ndĩmũhunjia ngũmwĩta handũ ndĩmũhoere Ngai amũcokerie rũirigo we kuga atĩa Ngaruya nĩ ambĩte kũirigũrĩrwo nĩ Ngai akĩhererwo kidogo nĩkĩo ũrona kaũndũ kanini gagĩkĩka andũ nĩ marokĩra Ngaruya na njĩra nene niĩ no nyende njĩre Ngaruya rũmie ngwatanĩro yake na Ngai hwaĩ na ngũmwĩra mĩtambo-inĩ Ngaruya Ngai amwĩtĩte eta mũini wa gospel wa kũgocithia Ngai no kũndũ kũingĩ ũmũkoraga hapa pale ũgakorwo rĩngĩ gũtiragocithia Ngai mũno so Ngai nĩ ambaga kwĩrigũrĩra mũndũ na mũndũ wanarigũrĩrwo nĩ Ngai no akwĩre gwĩciria Kamonde no akwĩre Kamonde tũine nake ũyũ akĩhũra mahiga ũngĩrigũrĩrwo nĩ Ngai mbara ciothe iroragio na kũrĩ we nginya harĩa ũtarĩ guilty ũrĩkorwo kĩũndũ he handũ ndĩrarĩ ira ndĩigua andũ makiuga atĩrĩrĩ ta nĩona hangĩthũka hagĩo kĩũndũ gĩathũka ũguo andũ social media kiuga makiuga nĩ Ngaruya na ndarĩ ho no Ngaruya ndakona no ũngĩtiga Ngaruya na nĩ ngũhoera Ngaruya mũno na nĩ njũĩ maũndũ no mageka atĩa no makagĩra no makahorera nimwe
rimwe ni tubatie tukahoyaga kwirigirwo ni Ngai kwirigirwo rwa Ngai ri bata muno tondu no hurwo ni andu na guku no so long as tareke ngwire no taru wa Kalende no na hindi yo andu social media maigate wa Kalende ni ario cia Jimmy makoro Ngai ndakwirigire wa Kalende ona thaa ici ndingiri thiru ingia kanite no ruirigo rwa Ngai rugikurutira wira tondu Jimmy ni aramenya wa Kalende no ona akiaria na amenya wa Kalende no no koguo ruirigo rwa Ngai ni rwa bata na mundu rauga atiriri na wa Kalende akupe 10k yake nilikupatia ilikuja tata ruta wira Jimmy by the way ona meta ndimo ni message era muthikiriria kana ndakuheire ngiri ciaku 10 kwanza ngawaikirie ngiri no gicoka gikingi ithatu ndaikirie 10500 no gicoka ngo gikingi ithatu wa Kalende ni ikangagia bia no ko ni handu arihaga mbiru uyu nake man tiwe ikagiria he handu arihaga ndugikingi no ndagutumeire tuhe na ndu mora by na ona ngira ngogi ugiikia twa na ngogi ngimura Kalende ni ikia pesa na ngikuhurira dionire kuringanaga wahura thaa cigana ni namba wahuthirite ng'eni iyo yako but I'm glad but pesa cia Kalende ni ciokire na hai jokeria ngatho ni Kamonde nu nake ni jokeria ngatho ndo manjiraga Kamonde ni murata waku muno mai Kamonde ni tumite hane by the way Kamonde arakuha nawe wenda mundu tu no maniriria na ni ui jokeria ngatho murata wa mari murata wa mato nginya mukorwo ati mwana onana na makatutirionanite na tutire tonana na Kamonde really tutire tukacemania tu siro jikira haria ngicokerio ngatho na Jimmy kenjikiro haria ngicokerio ngatho ketabe tuigue Jimmy Kamonde sawa rijo Kamonde no akwire tutire tuonana no ni nginya ngithi na nduthi Kamonde kihura mahiga ni twahuranagira thimu tukomaniriria tukena uini uyu watukinyia ku Kamonde kanjereke twiyumiririe Ngai no agoka na Kamonde arugamire na nie nginya ndagika ya mwiso wow na nie ni kwenda gucokeria Kamonde ngatho no na nginya hindi yo toikaragia haha yuga boy chaudi ati uhagi ing'ang'i ni guthirwo eniwe Kamonde akuire nawe kiriu ndamithikiriirie and even the following day Kamonde ajiraga ne Joe Jimmy eniwe ndakurekia muti ucio basi eniwe mai mathe akuire nawe eniwe mai mathara njirire ati andu acio umera moke turianire kabu bas nginya wakareci na titheru mubange turabanga muthenya umwe turianire kaburi uguo tondu twi family kiundu giki Ngai ararehire nitha kitunyitithanie muno makiria na ningi hoya ngwataniro ino ri irotura irumite tondu undu ule Ngai ambiriria marigiru ni hari handu andu marugama makauga ni uyu kaundu wakaumire muti-ini o kamuti karia kamuti kukonja ni ngukamenyerera muno Murang'a nire governor ni ngugeta kamuti ka Jimmy hena andu maraumira muno kuhagi miti thaa ici turaria nawe kwina andu ta 10 uguo mahutitie miti kundu na kundu ni uraigua Nyandarua ukaigua Mbere ukaigua Nairobi everywhere ni uraigua Mbere na kuna nginya kau gakwa kena mundu o thaa ici agura hagite mataji mwena mundu kena mundu athia mara mundu nyitereirie athia naite arenda matha naite araigire athi naite aracoka ndathi hora njei ndanyihia kethi thiite fai no ni ngwenda guikia ritana rekei tutige kwa undu tari itheru na angiko wina ndumiriri ri nenda ugite ringiri iko uria ungika ukinye ndumiriri iyo fata ni ndumiriri andu meko understand na ndumiriri guteithia andu tondu to wega ningi uthi ute energy yaku haria na ndumiriri iria woka nayo ni rirokite na mundu ucio ungi ndiguguteithia ukuma hau ringi mwiri waku ni andu makona mathina matimenyaga na undu ungi ndirokire kumenya ugithi kunyita muti hari na process teriku ni ufati guthi ginya borithi report ndathie kuhimberia muti ati wathi kuhimberia muti ni gukorwo wi hau ni nginya wa security yaku na health wise nginya mwiri waku ukorwo security mwiri waku toni ndathi to dia report eteri ni ndonire disease yoka ngeigua njira we niki ni suicide ndorenda kwehe guku no ngikimutariria na aki understand na ndimacokerie ngatho thirikari ya Murang'a ni mani support ri makia security thirikari ya county nayo gihengere nginya ambulance madagitari so maundu mothe mari sorted kwari kwega koguo njiri andu ndugakire tu uge no muti ukunyita no nduri ura understand
urenda kunyita niki ni wega wambe umenye kirio kiratuma unyite muti na urenda ku deliver ndumiriri iriku na ndumiriri iyo ri iguteithia andu atia no korwo wiharirie na wiharirie no kona timu ukona timu igukorwo igu support undu ningi wiyika unyitete muti ningi ndungiota kurekia wihinge jacket utuku ndungiota kurekia wihumbire ringi gacuka ni undu wa rwagi so no wega kona timu iroka igagu support no wakuheire kahiga karia warangite kahiga kau ni niretirie kiugo ndigo atirire ndo ngai tiga huthu kahiga kau ni ndetirie takiri na face njega Jimmy witũ ndetetie kahiga kau ni riri kurugama ni kuma nyite muti ucio ndia urekirie na nie anga nĩ ndĩyũmagia mũno njĩra Ngai ndaigua kũgũra anga nĩ kwanoga mũno nĩ kwaganda mũno ngira mũrata wakwa hau wĩtagwo Clement MC njethera kahiga nake agĩgacaria kwanza namwĩra ũgĩthiĩ wone kandarugũrĩ nĩko kega rĩu nake onire kau akĩrehe so rĩu niĩ ndagĩkarangaga ũguo kũgũrũ kwanoga ngaranga ũguo kwarega gucenjania kahana step kambura ngithi uhane tari guthirathi kuguru geka atia gukanogoka in 1 minute how was the experience minoga na ki how was it he mundu ringi ungiciria ni kaundu kahuthu atariria muthikiria how was the experience Tuesday ndambiriirie Sunday utuku thaa 3:27 nuna Tuesday ni dana energy thiku icio ciothe Sunday na Monday Monday Tuesday Monday utuku ugioka gukia ndari ati ni ugukia Monday gukia Tuesday ugukia ngeyumia ngatindika ngaigua nginya ni hutire riu no ndingiria ngang'ang'ana na reke ngwire ria gwakire Wednesday ngakimenya ni uguo nwarikia na riu hau niho ndagina na nje muno ni ndarikia no handu hau ni hari minoga handu hau nginya ni ukurio ni mutwe tondu ni undu ungi uria hota gwiciria tondu hindi urathiruka ngari ni uthia ukona kaundu na hau geciria kona kangi ugageciria no riu hau nduri ndureciria ureciria uhoro wa challenge na afu riu kwanza yako tondu nda postete mbere ya posteto ni andu a media muno akina Paxson akina Nyarari ugwa Ngugi wa Karanja reke ngwire ni athiete muno koguo ni ndambite nginya guthoma comment ate angimauga no arumitio wega view actually nginya sister yakwa ri ni thimu ndamurengeire ndaiguire hurira Sunday utuku kijo liweli ora gutucambithia niki ngimwira weli urathoma comment niki titu no ri andu marauga ngimwira aca wetiga na comment icio ndigira ona ni ndiraciona ngahituka kegoria kiuria kingi kia mwisho kiragia andu ingi muno fatari munini kana muneneri mundu ni mundu ndungithie fata munini guthuguma na guthie kahinda kaneneri mathaa maya 80 nduthiaga ni ngithie kwambia challenge ndambirie muthenya wa Sunday ndambite gukorwo fasting kuma Friday nona kuma Friday koguo ndokire thiete ki nginya challenge no nginya wihariririe no ndo nginya uhoere tondu my prayer item yakwa ya kirogio kia mwaka yari tu Ngai andeithie kuonania uria cancer ireka andu mundathiaga bata ndungiuma hau no withiire urite ki ona ukurite ki ukunyuite ki really na riu kwanza ni haria ndarire kama mungiokire mwena uria ri ni mukawa nitihoe niturari na hau na wakari na mutina exact asa before mukiri muke ndaroga ngona kai ciumanaga tu thipi ule ni ng'ania kwanza andu angi ni oru mundu athiaga akagura thambutha ogakiriaga oka gukuona riu enayo angi marakuria ni ukuruma
Onge aroka na ka energy. Ni ukonyu. No ageithio nĩ rĩrĩ murata wakwa tũikara nake kũrĩa Utawara, murata waku mũno, jirani, na nĩ tũraragia nake ũhoro waku mũno, na nĩ akoretwo akĩhe ng'ano ciaku nyingĩ mũno, etagwo Pamina Singige. Pamina Singige tũikara nake, is my closest friend. Ũcio tũikara nĩ jirani, tuonanaga every day. Katharĩ namba yakwa. Thank you Jimmy. Anjĩria kũgeithia. Tũthiĩ mwĩre Wakarĩndĩ Thank you. Thank you. Oh, ekĩta Wakarĩndĩ. Wega. Ona Jimmy na ũru nani. By the way Wakarĩndĩ reke ngwĩre in 1 minute. If twarĩ party ĩmwe ya gũcukuma ũhoro ũyũ wa Jimmy gũkũ, na ũndũ ũyũ thiaga rĩngĩ ndwendaga maũndũ maingĩ nĩ mendaga controversy, nĩ mendaga controversy, nĩ mendaga andũ maraitindĩkana nĩgetha ũthiĩ ona bunge kũngĩaga opposition na mwena wa kĩrĩa rĩ ũra support debate rĩ ĩyo ti ũndũ mareka kũ korwo ndiarĩtie ũguo ĩyo ti ũndũ tũreka gũkũ nĩ kwendaga ũkaria ngakararia ngari ũgakararia. Thank you Jimmy. God bless you. Wacoka mũciĩ geithania Mũrang'a mũno, tũgeithirie aciari na tũgeithirie nginya governor mũno wa Mũrang'a, tũgeithirie nginya mũjumbe waku Ndindi Nyoro, Samson Ndindi Nyoro. Thank you. God bless you. Twacokia ngatho na twatĩka ona makĩria watu fatara ntũgoka na nĩ tuwe bara ya mũrimũ wa kansa. Ona nĩ ndĩmũbatarĩte. Na ndũmĩrĩrio nĩ gũthiĩ mũno. Nĩ ngũmwĩta. Thank you Jimmy. Asante. Thank you so much. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. President Ruto gũthiĩ na mbere na gũtetera mũbango wa Nyota na kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ. Ahũranĩri ihoto gũtetia kumwo rũtha rwa kũingĩra bũrũri-inĩ wa Uganda gũthũrima ithurano. Na thirikari kwambĩka waki wa barabara ya kuma Gĩthũrai 44 nginya Gĩthũrai kĩa 45. Macio na mangĩ maingĩ nĩ cikĩrĩkia kwĩhanda thaa 7. Antifidelis Wang'ang'a nĩ egũtũmenyithia na mangĩ maingĩ.